Haya, Ruciini rwega na tariki ni mugwanja naguo mweri-ini wa Muratho mwaka wa 2024 na ni muhoko hakwa ati ni wararia thayo yethikia gohani gutuni gudakirirwo na ningi ni nguririkanagia ati ndigiakagwo ya none iyagwo murathire ayiko ni mwe kuhitha ndia no mati kuhitha horo na nikio nani riu ndagiuka tumenye uria buri uragithie na mbere na kwigariura ituritiganite ni muhoko wakwa ati ni wararia thayo na ni wokira o wega na ni riu ni ndagiuka na ndakirikia guikarira metha ya Igaguriro tukinyuanire giko giki tu hamwe ni muhoko wakwa ati ni tuko tugitirithania nawe o wega tukimurika maria mathiete na mbere na kwiyumiria kuma ituritiganite guku bururi-ini o hamwe na nja ya itoka cio bururi wa Kenya tukiambiriria na uteti wa bururi wa Kenya uri uragithie na mbere na kwiriunga na maundu matiganite ari hamwe na kumenya uria bururi wa Kenya ugithiete na mbere na ukigariura. Karibuni sana gaike munyita ugeni tabarira-ini itu ya muthenya wa umuthi ya Igaguriro. Guku niko Muthingi TV turagukinyana na njira ya imwe kwa imwe niyo live transmission shirikitie kwihanda wega thaa imwe na ni cia Ruciini mathaa ma kana kuringana na thaa cia Afrika ya irathiro. Guku niko Muthingi TV roringi na mutaburuko uyu uragukinyana na njira ya imwe kwa imwe niyo twitaga live transmission umemereki uyu ugikinyanirio kuma guku mwena wa Amboseli Gardens akiri kuga ni mwena wa Lavington. Ni muhoko wako ati runo wokira o wega o thayo na riwitikira kwania na ithu kuri mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, kuri mwena wa YouTube ni @Muthingi TV, na kuria mwena wa WhatsApp ugikorwo gitikeria ndumiriri yaku nguhitire wa oraire atia ni tuko tukimia mukira ni ndai kunyita ugeni official riu tabarira-ini ino itu ya muthenya wa umuthi mahinda mothe nie nawe twacemania na onjete Kariuki wa Nduati gaje ciothe ni twehereire kona ni ngukorwo ngitika once again. Karibu sana. Oma ni ati riu mutaburuko uyu tugudai koge ukinye gikwira ati ra ukinye na njira ya imwe ko imwe no mbere ndayareke twambe tumurike mamwe kana mamwe ma mohoro maria marahetwo warie na njira nene mbere ya kuingira Magathitiini tukimenya uria bururi wa Kenya uragithie na mbere na kwiriunga. Tukianjiriria ni ati mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition narikitie gucakaya na family iria irahutirio na njira nene ni mutino wa mwaki wa gasi na makiria mwena wa Embakasi gukwari county-ini ya Nairobi. Mutongoria ni arikitie kana Raila Odinga na ule ni mutongoria wa Azimio ni arikitie kuruta kimajika gia shiringi milioni 3 na kuriugite ati ni giguthie kana ni giguteithiriria family iria hutirio na njira ya gasi iyo kana mututhuko wa gasi iyo ukorwo uri wiki amukira kana uteithio wa kwanjiriria miturire ya weru gukiri ugo. Raila Odinga ni athiete na mbere na ukira thirikari ya President William Ruto na makiria thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ati ni agite kihariro akiuga mamwe ma maundu ta maya no makorwo magithe mukorwo thirikari no itikira kurumirira mitaratara iria yambikitwo kana a Kenya no metikire kurumirira mitaratara iria yambikitwo ni thirikari. Ukiri ugo ni mathiete na mbere na kuga ati no muhaka uthuthuria barangi ukorwo gitafanio mututhuko uyu wacungiririe gukurwo kwa mioyo 6 guku makiria ya andu 200 mathiete na mbere na ukoma mathibitari-ini matiga mwandiki witu ti Wanjiru wa Maina ni arasherete itura-ini ria Embakasi na kuria Raila Odinga arari na kigomano giake muthenya wa ira riria arathiete na aratuhariria riboti ino. Thabari ya mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga yambiriirie mwena wa muradi gicigo-ini bunge kia Embakasi kuria mutino wa kire thikũ 3 thiru. Icera riri riuma ria gucakaya na Kenya aria makuruhanire mutino-ini uyu na kuria akorirwo akimerera ati kiama giake kia Azimio ni kiheanite ciringi milioni 3 niguo kumateithiriria kwiyaka weru. Tunataka viongozi wenye utu ndani ya kaunti ya Nairobi, si ndio? Mheshimiwa Raila Odinga, mimi ni kushukuru kwa niaba ya watu wa mradi, ulitupatia shilingi milioni 1. Nishukuru Babu Owino, ulitupatia shilingi milioni 1. Mimi natangaza hapa baba, wabunge wako baba wametoa shilingi 1800 members of parliament wa ODM
Raila ni akomithetie thirikari ya Kenya Kwanza kuona ati matigererekire wira-ini wao amu kiganda giki kia gasi giakitwo mugaro wa watho undu uria wigite miturire ya ikaria ya hatikaini na riu ni athingatite thirikari ino gukorwo ikirekereria muigana wa ciringi 500,000 kuri o family iria ciahutirio ni mutino uyu. Tunasema tunataka kila jamii hapa ipewe ridhaa ya shilingi milioni 500,000 shilingi laki 500,000 kila jamii. Hiyo itawezesha hao watu kwenda kuanza maisha mapya. Mwena-ini wake seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ni aikitie mwaki wake kuri gavana wa Nairobi Sakaja na kumukumithia kuona ati ni etikiririe wonjoria wa gazi utakinyanĩire ikiro. Gavana Sakaja, wewe ndio unapeana leseni kwa biashara zote Kenya, kuanzia kwa mtu wa smoki mpaka kwa kampuni ya baba ile inatengeneza mitungi. Sasa leo utatuambia watu wako walikuwa wapi, kama sio kila siku kungangana na watu wa smoki, kungangana watu ya mayai, kungangana na watu ya ndizi, kungangana na wananchi wakipiga starehe yao. Hiyo ndio kazi mlichagua Sakaja kufanya? Mwambie shame on you. Shame on you. Mumbunge wa Embakasi ya irathiro Babu Owino uria onake uma thabari-ini ino ni okiriire munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua amu ndakoretwo akihingia ciĩranĩro ciake. Rigathi alikuja hapa, Gachagua alikuja hapa akasema after 1 hour akitoka atapatia wananchi pesa wenye waliadhiriwa. Mpaka wa leo baba Rigathi hajatoa pesa yoyote kwa ma victims. Na sio family iria cirathamirio mwena wa social hall ni citarĩirie ati nakimbia kwa barabara, hiyo gazi ikaripuka. Hiyo nini yake ndo ilitupata hiyo pressure ya moto. Raila ni onanirie wendo kuri family iria cirathamirio mwena wa social hall na kuheana ciringi 12,000 harĩ o family. Kila mtu anapata 12,000. Muthia Odinga arikirie thabari yake thibitari-ini munene wa Kenyatta kuria family ingi ciramukira urigiti thibitari-ini uyu. Ngiribotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina. Ngatho cia mwanya mundu gwituti Wanjiru wa Maina ni undu wa riboti iyo, na turio riboti-ini igimaini na uhoro ni ati na ekwirwo kana ruhonge rwa DCI ni ruhonge rwa ugaciro guku bururi-ini manyitanire na maabitha borithi riu ni marikitie gwikia ngono ekwirwo anana aria mahutanitio na mututhuko wa gasi mwena wa mradi guku arika kana gicigo-ini kia mradi ari kwena wa Embakasi kaunti-ini ya Nairobi. Gukiria uguo maabitha ni mathiete na mbere na kuga ati ni marethana na andu angi 5 aria makuruhanitio na ngero ino, makiuga ati matigotigithiria inanagia kumenya kihonia kia niki kiarire kiria kingi. Gukiria uguo ni riboti ya mwandiki witu uikaine ta Wairimu wa Kimani. Guku thuthuria wa kiria giacungiriirie mutino wa mututhuko wa gasi mwena wa mradi Embakasi ya ithwiro ugithiaga na mbere kiroko tene umuthi. Ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI na maabitha a borithi ni maikitie ngono ekwirwo ana a mutino uyu guku mwekwirwo munene ari Derek Kimathi na runake David Ongera, Joseph Makau na Miriam Kioko othe magikiu igoti-ini muthenya wa umuthi. Ruhonge rwa DCI ni rugite ati no rurathi na mbere gwethana na ekwirwo angi 5 aria marakuruhanio na ngero ino ari ni Stephen Kilonzo murugamiriri wa city ino, Ann Kafiro na Linet Wanema na matereba eri Robert Gitau na Abraham Mwangi. Guku ruhonge rwa NEMA rukirugamio ni kuheana marua ma maigirira kuri kambuni ino. So the role that they played in this instance is licensing. Is it true that the licensing happened in 2022? Have you investigated any other role that was played after 2022 to date by the public servants? Okay. I want to ask you a more specific question on your paragraph 6. And you have said under paragraph 6, that is a paragraph where you say you give the reasons why you want them to be in custody, right? The nature of the incomplete investigations. Is that correct? Gukinyagia riu andu 6 nio matete mioyo yao guku angi 7 mari hatikaini ya urigitani na angi magithiaga na mbere na urigiti guku kihoto gigithiaga na mbere gwethwo.
Haya, ngatho cia mwanya mundu gwitwa Irimo wa Kimani na tugakihoka ati undu ucio ni ukorwo kirongorerio na njira iria yagirire itemi ria kumenya niki kiarire kiria kingi riri na guthuthuria Barangi nyotanyite ni gukorwo gitafanio na andu aria megukorwo makionekana na mahitia makorwo makiwirwo makinya maruru make watho mutumia umwe na uria urarutaga wira duka-ini ya M-Pesa itura-ini ria Chitambe tauni-ini ya Bungoma ni uragitwo na njira ya kuhurwo rithathi ni andu aria marekwirwo gukorwo mari ekinae na ni thutha wake kana ni thutha wake gukorwo agitharikirwo utuko wa gukia umuthi aikari ni matetetie maabitha kana maabitha borithi mwena ucio na makiria maabitha mohohio makiuga ati ni makoretwo na njira nene magitirika wira wao makiuria minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki etikire gutigirira ati ni agacirithia ugitiri mwena ucio na njira iria yagirire. Mutumia umwe uria ararutaga wira duka ya M-Pesa itura-ini ria Chitambe tauni-ini ya Bungoma ni oragitwo na njira ya kuhurwo rithathi ni andu aria marekwirwo gukorwo ni ekinae thutha wa kumutharikira utuku wa gukia umuthi. Ilikuwa saa 1:30. Risasi ililia hapa mara 3. Sasa kulia mara 3 sisi tukatoka hivyo ndio kuja tukapata ni wezi wameingia hapa na waliingia kawa mizima lights. Kuzima hivyo lights wakaanza kukorofishana wakachukua pesa ilikuwa. Sasa wakiwa kwenye harakati waambiwe mbaba awatumie pesa yako nayo kwa account ndio wakaanza kukorofishana. Kuringana na aikari ekinae acio matherikiire duka-ini iyo ya M-Pesa mathaa-ini ma thaa 2 cia hwaini mena muoroto wa kuiya na kumuraga mutumia ucio na njira ya kumuhura rithathi. Sasa wakitoroka wakataka kushutu mbaba. Kutaka kushutu mbaba kumbe wakashutu mwenzao. Wakashutu jambazi mwenzao akampiga risasi ya mapaja. Sasa kwenda kurusha ya pili ndiye akapiga yule mama risasi hapa hivi. Shingo ikapasuka. No ona kuri uguo mwikuirwo umwe ni ahurirwo rithathi ni murunawe kimahitia riria akurongoreirie muthuri wa mutumia ucio guku aikari makimutharikira na mahiga na kumuraga hau. Riu aikari a itura riri ni matetetie na njira nene ni undu wa wagi wa ugitiri uria ugumeire itura riri na magitetia maabitha a borithi kuonderera wira-ini wao. Kuhusu ulinzi, sababu kama tukakaa muda sana tukaona gari ya polisi na tokea kule aje hapa. Hata tukajiuliza hata kama polisi ingekuwa karibu hapa, hawa watu wangewashika kwa haraka sana. So kauliza mzee huyu mwingine kumbe walikuwa wawili, mmoja akapika mwenzake risasi akapaki ndani, alikuwa anafikiria anapika mzee. Mire ya ere aya igitwo nyumba-ini ya akuo tauni-ini ya Bungoma guku uthuthuria ugithie na mbere. Ngiribotera Muthegi TV ngetwo King'ori. Nayo kamiti ya Senate riu nirikitie kumurika thirikari ya kaunti ya Nakuru na kuria hithiite na mbere na kumicukira ungumania na makiria hari wongania wa magoti kuringana na kamiti ino kuma thirikari yao ile kana kuma hindiria thirikari ya Governor Susan Kihika yakorirwo ikioya matamu ma wathani. Kigina kiria gikoretwo gikirogotwo kia magoti ni githiite na mbere na ukundera kumanagia na shilingi milioni 3.3 kinyagia shilingi milioni 1.1 maya mokite riri senator wa kaunti no Tabitha Karanja ugite ati ndekunoga utigirira ati ni akorwo akinyabara na njira iria yagirire governor wa kaunti no Susan Kihika kumanagia na utongoria wake akiuga ati no muhaka akorwo akiruta wira wake ta uria athiriirio arita senator wa gutigirira ati ni anyabara murutire wa wira wa governor. I think if we start disobeying court orders, I think we are doomed. This country is going to go to places like where Somalia is today. And the court orders must be respected. I'm going to take this matter very seriously. We are not going to sing because somebody has said we don't obey court orders. And some senators and members of the National Assembly are also singing the same song. Enforcement officers in the middle of the night, where patients were chased and forcibly removed from dialysis machines and ICUs, heading to loss of lives after disruption. And the overall effects of the disruption have been several lives were lost during the uncoordinated transfer of patients and removal of dialysis machines while patients were on them. Many of the patients have had to travel hundreds of kilometers
to access dialysis to towns like Eldoret and Nairobi, and in the end proving not sustainable to many of the patients. Over 50 dialysis patients are stranded since their covers had Nakuru War Memorial as their treatment centers through various covers. I believe that this is going to be an opportunity for us to ask ourselves so many questions as chairpersons of committees in terms of Haya, na ripoti yo kana icio kama kana macio mamwe ma maundu maria turakoreketwo kana turakoretwo tukimurika na njira nene uguo rakiona riu ni ati ndarikia kwigwatira gatheti ya Daily Nation hamwe na gatheti ya The Standard. Riu tugicokereria mwiroreri wakwa ni tuko tukimurika na njira nene mamwe ma maria makoretwo makimurikwo na njira nene na page-ini ya mukana page-ini ya keri ya kana page-ini ya gatatu gucoge muhera ya gatheti ya The Standard. Officials to blame over city gas explosion. Lirikana mwaka muhituku uthuthuria-ini uria weketwo ni kwerekanire ati minister wa hinya uria uhuthikaga guku Florence Davis Chirchir ni wakorirwo akiheo marks iria njuru biũ na makiria ministry-ini ino yake na kuria maugite Kenyans rated Davis Chirchir as the worst performing cabinet secretary last year. Maya mokite riria thiete riu na mbere na ukuruhanio na mututhuko wa gasi uria urahanikire kuria mwena wa Mradi Embakasi county-ini ya Nairobi. Gugucoka guthii atia Raila Odinga no ria mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition nirikinyirie ku muthenya wa ira. Riboti yo turahaririirio ni mwandiki witu wa Njiro wa Maina na no akigwa Odinga ni arathire na mbere na kuga ati maundu ta maya no makorwo magithe mukorwo thirikari no itikire kunyabara na kuruta wira wayo uria kwagiriire. Riu gugucoka kurore na ku kana gukiri uguo undu ru nonekanite kana miario ino ya Davis Chirchir gukorwo ari the worst performing cabinet secretary ni miario ino nionekanite gukorwo ta kana te iranyitithio thinga kuona ati riu atongoria matiganite kana undu uyu wa Kenya gukorwo makihutio ni mututhuko uyu wa gasi ukionekana gwikira ndeto no mukonde maya na mange maigeru ni muturacoka kumurika na ageni yakwa tukorwo riu tukienjira na tukirunga maundu matiganite iguru rigie maria mamurikitwo gatheti-ini cia muthenya wa umuthi. Gukiri uguo riu Kenya ni mathiite na mbere na gwikirira nganja itumiro itiganite na iria gasi ikoragwo igikirwo itemi-ini ria gukorwo magithi na mbere na kumenya niki kiraria kiria kingi. Raila Odinga ni ugite ati Akenya othe aria marahutirio magirwo ni kuheo kimajika kia muigana wa ciringi 500,000 riria githiite na mbere na kuga ati korwo thirikari no itikire andu acio othe matigirire ati ni maheo kindu gitagwo na githungu compensation ya gutigirira ati ni makorwo magithaitirwo na njira iria yagereire. Guku ruhonge rwa ugacero ni ruhonge rwa DCI rukirikia gwikia ngono andu ana guku makiuga ni marethana na andu angi 5 aria mareko nio makoretwo mari atumiri a njira nene na makiria gasi-ini yo kana mututhuko-ini ucio makiuga no megutigirira ni maikio ngono. Ukiri uguo macio no mamwe ma maria tuguka gukorwo tukimurika na ningi tukorwo tukimurika iguru rigie senator wa county ya Naikuru kana uguo ndakonda guthuthira mundu ikane ta Tabitha Karanja uria magithiite na mbere na kuonekana magikani iguru na governor T Susan Kihika. Gitumi niki kurerikana ati gicunji kiria kana magoti maria marogotagwo county-ini ya Naikuru ni mathiete thi na muigana wa ciringi kana kumanagia kana riboti ndakonda guthomera kumanagia ciringi milioni 3 nginyagia milioni 1 gukirikana ati kuri na ungumania munene urathi na mbere county-ini ya Naikuru. Susan Kihika akirikana gukorwo ati ndaruta wira wake na njira iria yagereire. Maya mokite riri gucanio ionekanite guthi na mbere na makiria thibitari-ini wa War Memorial. Ririkana War Memorial iri county-ini ya Naikuru na nituonete nginyanagia andu aria moikaine kana njakara iria ciatumitwo nginyanagia thibitari-ini ucio ikiruta wira wa kiha wa gutigirira ati kana amwe ao makionekana gutigirira ati ni makorwo makiruta arwaru aria mari nginyanagia mifaifo-ini ya kana mifaifo-ini ya riera gukorwo makirutwo na ni undu wacungireirie governor wa county-ini gukorwo agiukirwo na njira nene kumanagia na utongoria uyu. Riri kuonekanite na kana wonekanite kugia na ngucanio amwe ao makiuga ati mugunda uria thibitari ucio kumire ni wa muingi ukwangi makiuga ati mugunda ucio waguo ni gukorwo ugithaitirwo na njira nene ni kindu gigwitwo thirikari ya county neri tongoragio ni Susan Kihika. Maya mokite riri kana macio no mamwe ma maundu maria tuko tukimurikana ageni akwa aria makirikitie gukinya guku studio tucoke turore nginyanagia bururi wa kiuteti uria urangithie na mbere na ukiriuga Kalonzo Wamalu joint rallies fuel talks on the new Azimio axis. Mwerekero wa Azimio ni uriko. Maya mokite
riri kuonekanite gukorwo riu na kiama giki kia Azimio githiru na mbere na kuonekana ta gikirite thengia ya maundu gukorwo kana Kenya ingi guthi na mbere na kuga ati kuri na maundu matarathi na mbere uria kwagireire itemini ria gukorwo makenya bara thirikari macio na mangi maingi ni tukorwo tukimurika mwiroreri wa Muthingi TV guko na kana mwiroreri wakwa guku ni kwa Muthingi TV itikira kwania na ithu kuri mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, mwena wa YouTube @Muthingi TV, na no korwo kiarahura andu eri kana atatu itemini ria ukimenya uria makirai itikira kwarahura andu eri kana atatu ni gukorwo ngimurika imwe cia ndomereri cianyu no na gitio kinene munginjitikiria ni gukorwo ngimurika ndomereri cigano na haha mundu gwitwo Janice Njugu na agakiuga good morning kuma kuri mwena wa Ikabura agakiuga tuned. Thank you muno mundu gwitwo Frank B Kama agakiuga good morning to mundu gwitwo Frank B Kama Musenango agakiuga kuma kuri mwena wa Gatundu guku ni county ya Kiambu. Asante sana mundu gwitwo Peace Mwangi agakiuga ati watching from Kenyatta Farm ndani kama mosquito bite. Thank you. Macio na mangi maigiro ni muturoka gukorwo tukimurika reke twambe twikirire wagenia kwa makoro makigira guku studio tukorwo tukimurika magathiti na maria mamurikitwo na njira nene magathiti-ini guku ni kwa Muthingi TV ni turacokereria. Every time unapocheza loto 25% na kuja kwa ground kubadilisha jamii, kusaidia jamii. Leo tumekuja hapa tuko na shughuli kadha wa kadha. Ya kwanza tunapanda miti zaidi ya 500. Why we are planting trees, one is about the conservation of environment, the other one is about soil erosion prevention, and very many other things that will come after the tree has grown. Yote ni kwa hisani ya Lotto Foundation. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you very much for Lotto Foundation. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Ure murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera +7 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Save a Life ni gikundi gitari gia githirikari kiria gikoretwo gigicenjia maisha ma andu ngurani Kenya yothe. Nginyagia haha ni tucenjetie maisha ma andu makiria ma 100,000 through gutwara arwaru thibitari, gwakira aria matari na cikaro, kuhe andu irio, guteithia ciana iria ciureire mabarabara-ini na kuempower mbeũ njithi. Nyitanira na ithuĩ o muthenya nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe guteithia na kugarurira maisha ma andu. Save a Life, transforming lives. Next time, Panga Live. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Mamiseni
watu zaidi ya 1000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. What about mambo fantastic if not scholastic? Chota kuchota na Hetia Supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi 1000, wewe unaingia kwa promotion ya chota kuchota na Hetia Supermarket. Watu wanaendelea kushinda ndani ya Hetia Supermarket. Tata, kitoko. Wewe na umeshinda nini? Yote. Hata uoga na lala. Karibu ndani ya Hetia Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Watu wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini? Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, install prizes na zawadi zingine kemkem. Chota kuchota imethaminiwa na Hetia's Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clover's Food Products, Velvet, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Masterchef, Toilex, Coolsip, Mika, Wash Ultra, Philos, Prestol, Nivea, My Choice, Ushindi, Fresh Fry, Arimis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Elbins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la chota kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024. Hetia Supermarket, a world of choice. Haya, nitwacokereria ngatho cia mwanya mwiroreri wa Muthingi TV ni guthi na mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ rĩu tukiingira kana rĩu tuko tukimurika mamwe ma maria mahetwo wari na njira nene ni ngathĩti ciothe cia muthenya wa ũmũthĩ, ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Tukianjĩrĩria nĩ ndakwenda kũhutĩria ũhoro wĩgiĩ kana ũhoro wĩgiĩ mũtuthũko ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa mwena wa Mradi Embakasi ũkũrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Raila Odinga muthenya wa ira nĩ arĩkinyirie kũu na arauga atĩ andũ arĩa othe marahutirio nĩmagũrĩ kũheo kĩmanjĩka kĩa mũigana wa shilingi 500,000 nĩ thirikari. Ũkĩrĩ ũguo tũtoĩ kana nĩ mũhuhu kana nĩ ma atongoria arĩa maraumĩte Raila Odinga thutha muthenya wa ira na makorirwo makiuga na njĩra nene atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mũnini wa president Rigathi wa Gachagua ekinyirie mũno ũcio no ciranĩro eranĩire no ĩndĩ kĩmanjĩka kĩrĩa augĩte nĩ egũrekereria gĩtirĩ gĩakinyana. Araumagarĩtio arĩ hamwe na mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro mũndũ ũĩkaine ta Babu Owino gwata seneta wa kaunti ya Nairobi na ũrĩa ũĩkaine ta Edwin Sifuna gatagatĩ ka atongoria aingĩ na magĩthiĩ na mbere na ũkĩrĩra ũtongoria wa Governor Sakaja. Karibuni sana once again na makĩria tabarĩra ĩrĩa ĩkĩrĩrĩra-inĩ nĩ tabarĩra ya Igaguriro gũkũ kwa Muthingi TV no mbere ndaya ukireke gina gitio kinene ngorungi kinyita ugeni ata kana tukinyita ugeni ageni itwaria makire guko studio na aria tukorwo tukimurika maundu maya. Karibuni sana ageni yako guko kwa Muthingi TV. Ni muhoko wakwa ni murairie thayo wa mbere ni kumucokeria ngatho ni gwĩtĩkĩra guka tukorwo tukiarĩria hamwe na inyuĩ no rĩu na gĩtĩo kinene tukanjĩrĩria haha ukorwo ukigeithia mwiroreri wa Muthingi TV tutanakĩanjĩrĩria. Thank you brother. Yes. Ndamugeithia Ruciini rwega niguo eroreri Muthingi TV. Yes. Na ona tukena tabarira-inĩ hamarĩtwo nĩ Danson Gĩtaũ. Yes. Mũthathaũri wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie marĩa makoniĩ mbeca marĩa makoniĩ ũteti. Yes. Na tumetaga current affairs. Current affairs. Na ngaigua coketie ngatho na gũkorwo ndĩ-show-inĩ ĩyo. Yes. Karibu sana. Mundu gwitwo Kibuku. Yes, karibu na. Thank you muno. Yes. Na thank you ndio ukijita ndingi. Yes.
na tucokerie ngatho na Muthingi TV ni undu wa utuhe this chance tuko twi guku kiugio jingi tawo kibuku nyumite kuria Kikuyu constituency na ndikiri mutongoria kuu ndatungatite andu acio thiini wa Kanju miaka migano na mithiru na kiuge ati kuria Kiambu county ni turakena ni guthiete oro wega kurari na bara hana haria hagi thiini wa county no ndiracokeria ngatho His Excellency the Governor Bwana Kimani wa Matangi ni acoketie thayo ma MCA maria marainsaitagwo ni mutongoria fulani wa parliament iwothe ni macokete raini umagwa makamenya wira wao ni umwe ni gutungata wajibu nena mathina maingi now that's their core business mamutungate for 5 years kahinda karia mahetwo gathire kugie na atongoria uguo niguo guturaga ni gutiri mundu ugituraga handu uguo kiuge ndacokia ngatho na ngiuge ngiumite Kikuyu na nitugiteithania haria ho tukihota na nitugucoka kana nitukurora mundu kumulika na njira nene utongoria ucio wa county ya Kiambu na nikigicungagiriria bara ici kiyumiria mahinda kwa mahinda mundu gwitu Danson karibu sana once again na ndenda twambiririe na uhoro ucio wa kuria mwena wa Embakasi niki haki nene kuona ati gukinyiriri andu atandatu nio marikite kurwo ni mioyo yao ukirikana ati riu ningi andu makiria 200 mari thibitari ni mari na bena kwa mukira urigitani tukwambie nawe Danson hindi ria undu toyo urahanikire guku bururi-ini ri na makiria kihinda-ini ta giki undu ucio ungiwoerera ati wa mbere twabe tuhe family icio pole andu aria othe makoretwo mafektwo ni undu ucio niguo wa keri undu one wina kieha niguo tondu tugimurika thiini wa miheanire ya marua uhoro wa gukorwo ki make sure aria maraheana marua ni maheana njira iria yagirire undu ucio ngirorwo gukinyanira ati thirikari ni iheanite marua na njira iria yagirire ri wa mbere he kindu gitagwo natural tragedy ati undu ucio no wikike utari planned ti mundu utumite ti mahitia ma mundu no guguko kiundu o toria wonaga volcano ya lipuka ucio ni natural disaster no undu uria ungi ungikorwo wihore thiini wa tukiheana marua thirikari ki approve undu ucio ri thiini wa disaster preparedness ri tondu ni hogwa kugera ri thirikari ikoretwo ihaririirie ati kuge tugaga hedel nino nitwehariria na njira eno uhoro wa miakire uhoro wa unforeseen problems ta icio ri thirikari ikoragwo ihaririirie ati tondu wahe marua ri no wagirwo kuona wikite mikakati ona ngikira yakwa koguo thirikari nayo ri igatwira atiriri undu uyu gikika nayo ri o maikete atia undu ungihota gukorwo kigiriria mutiro toyo wekikari andu ta 200 andu acio the makigurara tondu he kindu twitaga thima moto we substations ikoragwo we points twitaga water hydrants naki thiini wa kuria kambuni yaku ri ina miferethi iho ya carbon dioxide ati kungithie kugia undu tocio ihingukaga direct ikanjia kugwika ate wa muira maheo backup no ru gicoka uria mutino wikikite ri na ugacoka kaigua immediately ni gwatuika andu acio mainto mathitwo ri wa mbere ngamba ngona ina kihakine muno tondu already meigotire na igotire ga investigation team yeku ukona riu undu uratengerio na njira tari njega tondu andu ugikinya igoti-ini ndwirwo gwitia thiko ingi cia kuga ati hey thiko 21 kana thiko 50 geke investigation wagirwo ukorwo andu akume on the ground magithie kumenya uria kurathire ugicoka kurehe cira ri ukarehe cira wina base no riu muno tukirora mutino-ini ucio ri Nairobi haririirie atia tondu tariu guheana ngerekano wanona ito icio kite ikagutha very true na turoiga ri twihaririirie by the time to record ni tugakora kinya timu ire rathie kuhurana na ito ndire na coordination which means turathie riu trial and error thiini wa kuhurana gas ire mwaki ure urari kuo ri ungirwa thiini wa response ya uri emergency response ni uronaga ina hitches kugira as much as uraiga mundu uyu mwene kambuni hena mahitia ri ungirwa kinya mwena wa thirikari na mitaratara yao ya ukorwo ikirwa na disaster hari ona wonje tutiri tota gukinyaniria kogu hari ne kugati hari ona handu hari ona gatithio na ne kugati he mundu ufirite wira-ini wake tukihae mundu gwitu Mheshimiwa Kibuku ona ninya mbejuge wa mbere
Pole nene muno kuri andu aria maraumire andu makiria 300 me mathibitari-ini na turerwo wega ati andu 6 nao ni mahurukite ni undu wa uhoro uyu ni uhoro uyu wahakwa ni uhoro wi muru muno kuona ati kiganda ta giki kisetetwo up thini wa densely populated area ni turerirwo wega ati mwaka wa 2020 andu ni matwaritwo igoti magithitako ni undu wa cooperate plant yo kundu kwina andu na magitindikana na cira kawaida wale andu magitindikana na cira na makirikia tukaga wega mundu arigaga usipozimba ufa utajenga ukuta riu ni maregire kurugamio thirikari ikirega utuika farm and very unfortunate me under the minister ya Chichil the minister akora tuika is the poorest performer in this government actually 19% yes the new way through the field kurigana uthurire watafanitio last year ni kuga ati niwe wonekani is the worst performing CS na riu undu to ugacoka gwikika ministry ni yake no muhaka mundu arugame na iguru na kahinda gaka niko kega mathi kwenya plantis ni very important wa mbere ni ndikiri muonjoria na ni njui kuonjoria gwi bata muno na ni twandikaga andu no na ithu tukionjoragia ri to make sure kuria turekira biacara citu turacikira kundu tutekuhatia andu na tutegwika andu ari angi aya ni investors and they have spent a lot of their money no kiganda giki ngirari handu hatai na andu ri ni kingira huthire wone iganda nyingi muno ta ici tweci kundu na ta gwitu kikuni kuri no kuri akiri gikundu thiini ati ona kingiripuka gikuripuka kigiki na kou kihie gigiki uhoro ucio thire no riu kurehe kiganda ta giki hakuhi na andu ri ucio muno mahitia ma mbere koguo ri yurite na wa mbere ni uhoro ni very complicated to andu ani mathitakitwo 2020 makitoro igoti-ini ni thirikari no mathi igoti-ini magikimingũthia wi igoti gikimehere utha na magithi na mbere riu no ona agencies ni ciarutite wira no onye ni njui ati the back stop with the minister if the minister could have stepped in oigeri umuthi ndathi kuhinga iganda icio cio nginya andu magiuka makonania ati me haria hagirire uhoro ucio riu no uthi na njira haria kuhinga iganda ni turanagia atiriri ni wahinga kiganda ko turona hari na andu megukorwo makiaga mawira ucio ni wa mbere thirikari ya county ya Nairobi ri yakirite niki uhoro-ini uyu thirikari ya county ya Nairobi as much as we want to blame it no thirikari no tuge it might not be no ikorwe toy wega ni undu uri kurekika na njira ri yagiri ndenda ukuria atiriri nie ndari wa kanju abotige riu nie ri heanaga license ya kanju thutha wa we kuhitukirio maratathi maku ni regulator ya mwinake petrol station yegiuka nigetha ndimihe marua ri thito mwaka magiuke manyonie maratathi in this case regulator ni EPR EPRA mundu wa kanju ethi muno mundu wa kanju ndoi maundu ma iri we turari uhoro wa mundu ri ukoragwo hare wabici ya kanju hare ndari undu oi koguo no muhaka onio maratathi ero nie hitukiirio no these are the regulation ni hitukiirio no oko ni makuhitukiirie na niga kuhe marua ingira ukuhe marua kundwara igoti-ini na ni go force ni igoti gukune marua koguo ri EPRA ri na ministry yo yenyewe ri iko na niyo yeka maundu ma is the one to blame good toke haha hedire twagwita uhoro wa EPRA na kugondera wa wira no aboti tukana twambe turugamira hau uhoro wigi korwo kiganda iki ni kirahingirwo ni turorere mwena uyu ungi andu aria mangirorirwo ni mawira na no akimenya tha icuri ya bururi wa Kenya ukihana wagi wa mawira ni topic imo iguru muno wawe uhoro ucio rawona atia ni kabandu mage mawira na kana what do you think wabere katiba ona uria woyaga gitiri eta president wega uhoro wa protect life ndajagia na protect mawira kana besha niguo koguo tugithie na katiba ri wa mbere no nginyorore what comes first life kana wira kana besha niguo ucokeru uke wa keri urenda go create mawira no ni ura create mawira na haria hagirire na njira ria yagirire tondu kiganda giki ri gitiragirio kirute wira kone kia relocate ro ri no kigiathire na andu awa wira no kigiathire na bena operations ithondeke gas kundu safe andu awa wira maandikwo tondu na giatwaro ona na kuria kundu mutitu toguo raigwa mweshimwa akiuga ri no gikuruta wira which means kiganda giki ni giagirwo gukorwo gikite undu uria wagirire thirikari na igatwara naku just tell them haha tutingi mu approve tondu already ono tanajia gwaka no wajagia gukorwo wajitie guthi kugira plan na witia approval naki niki urenda gwika twenda gwaka
kianda kia ngari ugakirwo haha ri ni residential tuti approve it yona kana ongirwo athini wa population to hey location ni tukumu approve warikia gwika mau mothe ri wira ukuoneka wega biũ tau to wikira hire ri wira ni wathi na mbere andũ acio me mĩciĩ ĩkorwo nĩ gĩatwarĩtwo handũ safe andũ acio no mangĩrathiĩ na mbere na wĩra so ona tũkĩcreataga jobs let us create jobs na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na safety comes first twambe tũgitĩre andũ tucoke tũmahe mawĩra haya mũrũri wakwa no akĩigua na nĩ ũhoro ũgĩthiĩte rĩu na mbere na kũheo wari na makĩria igũrũ rĩgiĩ kindu gĩgwĩtwo ti Raila Odinga nĩ arakĩrĩ kuo mũthenya wa ira na nĩ wakiugire ugire thirikari no mũhaka ĩmahe ciringi 500 ũndũ ũcio no ũhotekeke kũringana na nyũmba icio irerwo nĩ irakwo Raila aroigire atĩrĩ maheo mũndũ 500 soke nyũmba icio Ruto ararĩkia president rĩ ambe amahe icio ciĩtagwo rĩrĩ political rhetoric story those are the things which are not possible. But why is it not possible now? What do you mean? Now let me tell you, nyũmba ici yes they are. Yes. No maũndũ matagĩkagwo planlessly. Maybe beca thirikari no ikĩote kũmahe na nĩ thirikari ĩroiga ndĩrĩ kĩndũ uririkane empty coffers. No, this government my friend iratũĩtie igoti up and down nĩ tũgũka hau no nginya twairie icio tũtingĩmĩtiga ũguo so our people out there they are suffering. No ũira wa ma nĩ atĩ nyũmba iria rĩu irarĩka thaa ici nĩ iria ciambĩtio hĩndĩ ya uhuru na nĩ kũrĩ andũ arĩa marĩhĩte mathiĩte marĩhĩte nyũmba iria ciambirio hĩndĩ ya uhuru ndiũka wea nyũmba icio nĩ andũ nĩ mambĩtie kũrĩha nyambo ĩyo yokire na ĩkĩambĩrĩria boma yangu kahora karĩha tũbeca tũnini rĩu nĩ harĩ handũ gũkinya ũrĩhe deposit nĩgetha ũni nyũmba ĩyo koguo ti nyũmba ciakagwo aimlessly ciakagwo na program ya thia na mbere koguo thirikari ndika maũndũ ona ta ici cirekwo rĩu thaa ici matirakiuga ũrĩa megũciaka rĩkũrengwo andũ no rĩu Raila akiuga atĩ andũ maheo nyũmba icio na maheo 500. I don't know how possible that one is, but andũ wahutĩrĩria nĩ tũgũka ũhoro wĩgiĩ nyũmba icio kũringana na ũndũ ũcio ũhotekeka no rĩu ũngĩrora mwena ũngĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo disaster management fund o twahutire mbeca cia El Nino mbeca icio nĩ kũrĩ kĩgĩna kĩa emergency atĩ kũngĩgĩa na disaster kũngĩ happen ũndũ mbeca icio nĩ releaseagwo na cia releasewo andũ acio makamba makaheo kĩndũ twĩtaga cushioning makamba makaheo kanyamũ ga kũnyitĩrĩra mahote gũtwara maica na mbere kana mahote gũcaria harĩa ũkũrelocate kana ũrĩa ũkũhota gũkorwo kĩrĩa hwainĩ mbeca icio nĩ kũrĩ kĩgĩna kĩu na ndiũ kana mheshimiwa rĩrĩa warĩ kũrĩa nĩ wakoria kĩgĩna ta kĩu kũrĩa thĩinĩ wa kĩu gĩkoragwo kuo hĩndĩ ciothe disaster kĩgĩna gĩothe kĩa emergency in any government formation gĩkuo koguo Raila nĩ amenya ũrĩa aroiga loli tigitangĩhota kũmenya nĩ haha nyũmba no ha mbeca ona no ũkorwo ũngĩrũmĩrĩra wega mũno mbeca icio naragweta nĩ nyinyi tondũ wa mbere this kind of a thing ũngĩrora kinya ta rĩu rĩrĩa kwagĩte mwaki kũrĩa for example US California kana kũrĩa kũngĩ kwanagĩa na hurricane he mbeca releaseagwo in millions to families Kenya nĩ kuo gũkoragwo na thĩna ũcio atĩ mbeca icio ciĩkuo no arĩa wathiriwa tio maneagwo arĩa marendwo marute nĩo marigagia nacio nĩo wathiriwa koguo Odinga nĩ aramenya ũrĩa arauga nĩ tũkĩhoro wĩgiĩ rĩu rĩrĩ wow no korwo ũkĩmenya mwĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo disaster management fund na koguo nĩ wega andũ acio makorwo makĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tũgũkorwo thĩinĩ wa county iko thĩinĩ wa national koguo thirikari ya county ya Nairobi no mũhaka ĩtigĩrĩre atĩ nĩ has a budget na national government ina budget wow koguo andũ acio arĩa makĩhutirio ngwĩhoka atĩ nĩ megũkorwo makĩririkana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire harĩ na ũhoro ũngĩ ũthiĩte rĩu na mbere na gũkorwo wambĩkĩtwo na njĩra nene tũtanaingĩra ũteti-inĩ mũthenya wa ira ndiũka nĩ mũronire ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa njohi ngananie kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũkoretwo na ũnyui wa njohi ngananie na nĩ njohi iria mũnini wa president onekanĩte gũthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe akiuga no mũhaka ithire ũndũ ũracũngĩrĩirie andũ aigana na gũkorwo makĩũrwo nginyanagia nĩ maitho mao tũkwanjĩrĩria nawe mũndũ gwĩtwo Danson hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩta njohi ngananie na makĩria gĩtũro-inĩ kĩa Mount Kenya nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku na are we doing the right steps gũtigĩrĩra ũhoro ũyũ nĩ twakorwo tũkĩũnina wa mbere wanjĩra ũhoro wa njohi ngananie editaga back miaka ta 20 na kĩndũ mĩthiru tondũ wa mbere njohi ĩno ngananie ĩra circulate thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ ũngĩnjũria ũhoro nĩ ngwĩraga ĩkoragwo ĩna intention nĩ gĩtũmi to gũka yũkĩte he ũtiganu wa njohi rendagio kĩrabu twambe tũtherie hau
whether nä mä cuba kana nä njohi ndå no he njohi ä ngä ngananie å ngä rikana mä aka mä hä tå ku rä njohi ciäho ciätagwo agä cebebå ndiå na maä twa maheho ciaheagwo rä kå ingä ra straight to the point nyonaga rå rä rå kä endwo rå huke so it is intentional na rä rä a woigua njohi ä yo ndä ngä thira he kä å ndå gä tå maga njohi ä yo ä korwo ä kinywo na njä ra ä karehwo mwena å yå å gacoka å kaima andå mawä ra mwena å yå nagetha morä re ha å ngä rwo policy cia mä andä kä re ya mawä ra rä where does it favor Mount Kenya nyamba hutie hau no woka njohi ngananie rä å koraga kå no rä yathiä kå rwo nayo rä wåiguaga andå ma insight makerwo irabu nä nyingä na kä irabu na njohi irabu ndä nathia tondå EBL brewery nä he marwa kerwo cie me marwa na kambuni acio othe ũreciria IDV no ĩno ngananie one gå kå he example na hĩndĩ ya kazi mashinani ĩrĩa yarĩ twetaga NYS nĩ yarĩ kũndũ guothe tondũ kinya ta gwitũ Kĩamba yarĩ kuo na ndakwĩra tondũ nĩ yandĩkire andũ aingĩ mbeca icio mathia makaruta ibarũa makaneo rĩ na magatwarwo training rĩ ndwerie mũndũ ndakanyue njohi njohi yakoragwo hau ũkaigua mũndũ oiga na mani ndanyua na rũciũ ngũtuĩkanga na wĩra ũrĩa tũraruta nĩ mũingĩ arabu no aingĩra nĩ kũgũthwo tarĩ alcohol blow check wakorwo mũrĩu position yaku ĩkaheanwo kahĩndĩ ĩyo mawĩra makriĩtĩtwo njohi ĩyo yaga gũkorwo ĩkĩũraga andũ nĩkĩ unlike now mũkehereria andũ mawĩra mau thirikari ĩna mbia ũgacoka ũkanjia gũtwĩra atĩ weakness nĩ njohi nagetha ũkunĩke harĩa ũtarenda kũhe andũ akĩ mawĩra for you kũnina njohi ĩno ti gũthiĩ kũmĩita ona ũngĩtinda ũkĩmĩita mũndũ nĩekũruga gwake kana kũrĩa marĩruta thiĩ ũhe andũ mawĩra ũcoke ũtwĩre nĩ maregete wĩra nĩ njohi maranyua Mheshimiwa Kiboko woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo mistake kana problem ya soko harĩa tugire ha ngasi ati thĩinĩ wa foundation ya maũndũ marĩa twĩ namo is not right ati nĩ tũrathiĩ tũkaheana marũa tutegwĩciria kerĩ nĩ ta kwa mũhano ũhoro wa ngasi nĩgetha ndĩkĩrĩrie mũndũ angĩheo atĩa marũa athiĩ anjĩrie gũpakĩra ngasi na residential area no honestly in this world kwĩna industrial area kwĩna kũndũ kũngĩ gũtarĩ na kwaria mabiũ thĩinĩ ona mũndũ ũrĩa ũtoĩ maũndũ maya rĩ how can you can't license that very true secondary ona petrol station tũtikĩona handũ ciĩigĩte wa kerĩ ũhoro wa njohi the same problem no ririkane wa mbere if there is a difficult fight to fight in this world ni hĩndĩ ĩra fight drugs and corruption because they fight back more strongly gũkĩra ũrĩa waci fight koguo nĩkĩo ũrona deputy president ya ikamara mothe areka njohi ndĩrahuka to drugs ku fight drug nĩ ũndũ mũritũ mũno koguo no maka tukamap na strategy na ta ũhoro wa njohi twambĩrĩria harĩa he kanjũ mũndũ ũheanaga marũa rĩ erwo tiga kũheana marũa koguo no wathi gwa kanjũ rĩ ndũheo license ya cooperate madinayo license madina license nĩ mekũnegena but also ririkane also they are still investors they are still employers now to mere investors na employers make sure ati kire giothe ura process na kire urathondeka kindu gitekuraga andu ririkana customer niwe wina kio umuririkani uramwenda rucio no riu ici ni tujohi ici ta ici rai kinenya githitiria karuku cia kuria micii ringi mundu thiete ekira ethano ekira ki tinigethere andu no muhaka thirikari itimane na maundu maya and still the bulk stop with regulator wa maundu maya na regulator wa njohi ndakĩrĩ mũndũ headman eni cipo riu nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ gĩcagi kĩna nĩ harĩ mũndũ ũraruga cang'a agagĩkĩmana nake hau rĩ he ũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ Ũganda tondũ nĩthiĩte Ũganda na ngahũngũra kũu guothe ũhoro wa marũa ma njohi ndũkoragwo wĩ problem tondũ nduka ĩrĩa yendagio kinya mũtu cukari nĩ yendagio njohi nduka ciothe Ũganda tiga hihi ũrĩa ũkuga ndĩ mũhonoku gũtirĩ nduka ĩtendagio njohi na operataga under the same license na ya trade license ti atĩ marĩhaga mbia extra koguo wokĩra rũciinĩ wenda gũthiĩ kũgũra njohi either ndũrũ kana Nile kana malt njohi o yothe ĩ sherefu-inĩ but the time ndaikarie kũu for quite some good time ndacemanie na rĩu erĩ tu bara is actually like order ta taboo nĩ ta mũgiro na gũtũũga kũu
uigiraga ukona andu othe marorete mawira itha migunda tondu thirikari yaku ni hotete gukorwo ikimahe wa gwika wa mbere kamahe security to a point kuria ndungirinterfere na ugacoka ukeheria magendo mairio kuguirio na makuria ni irona mbeca no njohia ikorwo irendio rucire mundu athii kugura cukari na ndurona andu maratugwa andu mathii wira mokaga ithaa ria thaa 11 na manyua mathaa maya magacoka makainuka discipline kuguo ona guku guka kweheria licenses naki ndiri undu iguteithia no igi control no thirikari ni ikio ria kwagiriire give people jobs mawira viable ati mundu ucio na haria araroka haya uhoro ucio ni munene kuona ati ni tugetereire na makiria uthuthurio gitafanio kuria county-ini ya Kirinyaga na kuria ndonire ona uri uranyitirwo ngono ari mwikuiro wa gutafania iyo ni cucu mwe mukuru muno na ni giconoku muno haya harudire tukigira guteti-ini na tukimenya uria maundu magithii na mbere na kwigariura mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka mena mundu gwitwa Malwa ni undu murikitwo ngatheti-ini ya Daily Nation ka page ya kana ni mathitiru na mbere na kwaraniria kana na kugia na mĩario niki ni kurarikana 2027 mundu gwitwo Raila Odinga aya gukorwo ndagakorwo ballot-ini ni kindu gigwitwo speculation koguo mundu uri ugakorwo ballot-ini ri probably ni Stephen Kalonzo Musyoka na riu hari na kiuria gya kindu gigwitwo running mate na nikio mararia na muno na mundu gwitwo mutongoria wa DAP Eugene Wamalwa ahead of the campaigns cia mwaka wa 2027 tukoje na mundu gwitwo Mheshimiwa Kifuko riu ri ni kuroneka ati 2027 ni wako na kindu gwika ta ituika kana tsunami no ginya ukagia na change no opposition people no makama kome very careful matikae go sprintwo to mago sprintwo marugame mesevero nigetha na kiuria current wiku agathingirite haraka uria moi atwikaga ithe utirari uko katurakiri kundu kunene they must be very careful. I'm not in support of Raila Odinga to Raila Odinga na kenyo kirugamite maita makuigana no ni magiro kome very careful makama up na a very acceptable reader na maybe readers ya hota guko rigiona ti amanga ya uragweta horo wao no mundu na magasetu kuriwe masetu kui mundu na makahe support 100% na ke mundu cio akorwo ena kura ciake iria angihota gu convince koguo ma ni mathabu maritu muno riu ni maundu mambiriria na maundu ta ma matikome maundu mahuthu to ni njuri ati ici no maundu ma siasa cia 2027 mambiriria gubangwo na tikainge muno magikiura na the current leadership ati ni eragibanga maundu maya no makana opposition leaders makome very careful to na mego sprinto na ira arugame Kalonzo arugame Eugene arugame uri ungi arugame mundu arugame ko gicagi na keri uria biho ria agakiota kuingira ri akahota gucoka raithi koguo no mwaka mathabu ma siasa ni tene tota kuremo ni kwaria thaa ici ona maundu maingi thaa ici tura complain uhoro wa magitia ma mendo haria mwiso kindu kia iko kina bata ti uria mwambiririe no ni uria mwarigiriria the reason is why ni undu mundu ona ta mundu gwitwo matha wa ngari wa karwe gukorwo ikitio jana ndiwe woni wa kutheri ku mundu gwitwo dance ni ndakwira ati nigetha ndiki ici no political rhetoric na no tene thaa ici ni maundu timbaringithie ni mekuringithio ni tukuona maingi ikogo no gwetera tugwetera tugikwiria 2027 ri yu maundu ni moguo makambia kuiga raini haya mundu gwitwo dance haya wa mbere mufango mwega ni utuma mundu ahotane niguo wetha ni biashara-ini kana ni gwaku kana ni siasa niguo na ta siasa ni ikoragwo ci njega muno wa mbere ungiota gwibanga niguo na ni no njuge uguo manjitie ri ona ni acerere so we urenda kugani ona ni macereirwo tondu kuota gutengerania na thirikari igite-ini maundu maria agirwo gukorwo gika ni twagirwo gukorwo tugigufeel thaa ici whether ni turagu support kana tutiragu support eka twakunga mukono niguo taru aya twagirwo gukorwo tukigua urito wao he kaundu mareka ukitara hindi ya Kibaki agioka kuoya panetha macindane na Raila Odinga mifango ndianjirie ati tugithie githurano yanjirie kunene no ndurona mheshimiwa no we nayo mheshimiwa areka maundu make okona tario make no ewira uri ungi nake uri ungi regions shafagirwo tene uguo ru atongoria mareka me on the right track ona macereirwo but it is not early
no nginya mukorwo mukiingira mwanjie guthukania mumenye atiriri tugikinya haria no uraigwike na wait niguo analysis yo no nginya umeke tene wa keri ona tukiroraga vote iria urareheri yes no kwa ndwina vote nyingi no kore we popular niguo network yaku yes. na resources na mobilization yes. Thaici ugerwa mundu ta for example Kalonzo koro aranete mbere eika no kona ngire president yes konya hero backing niguo wa keri don't rule out ati Raila de kurwa makatiba de mugirete yes. ona kura no kore adu makimone very popular yes depending on how this government will perform okore makiga ana kava muthe to turahire kijana ira tu hata thia wero ine hira boneke ni wira but na kijana agethi perform ri ni outwit muthe outwit kuwo nake kijana ari ura withirikaine ni arenda kuneo mundu magiota kuguthurana yes tondu riu muthe tondu na ugiri tawe muthe no kigeni ndambakaya ndi kuria very true iyo ni kuria o ruciini Mheshimiwa ni agwetekerania nani ati mugia gyo koigere ure ona nindeteke otwika na baigire hengania andu mekumone statesman yes kugo mufango uyu urafagwo ne mwega negetho na andu ana mekota kwiyala new emerging leaders moto kama kigira gaku atire ni kwena notion ikoretwo ho kwa kahinda karaihu ati niguo hote kuingira thirikari-ini na njira yo huthu no muhako korwo na gicigo kia Mount Kenya with you ti necessary na nikiru kurona mundu gwitwo Kalonzo Musyoka dependent muno riu na gicigo kia Western Kariuki gira Mount Kenya ina voter registered voters give you na Western yes no gira Raila igire Kibaki tosha ri ti vote ya Mount Kenya determine ore yake no kuyori ayuririe kiondo no ndukame ignore yes no pa ya Raila kuga ni ndo iga Kibaki tosha there are other factors yes she play a part yes nona wo oge ignore Mount Kenya ekodi nae kura ciao iria ciho either magaye githurano kiu gicokeno uria wina kio yes kana ukore mugithie stalemate so you cannot ignore Mount Kenya like you know na mathina maingi mara tufara tu ho Mount Kenya nagetha mugayane mutie ukoragwo muri a force thini wa siasa cia Kenya tukihae mundu gwitwo Mheshimiwa Kifuku na turania atiriri uhoro wigie division ino irarehwo tugwo korwo gwita division ino yukaga gitaro-ini kia Mount Kenya thaici for the first time the mountain divided in 2022 a certain percentage yari na Azimio na certain percentage yari na United Democratic Alliance tutanoka kuyuria kana nitwehingicire na kuingira kiama-ini tutari na kiama gitu nitukurania atiriri the reason as to why tugiuga division iyo gukari no ikorwo ni igakorwo a breakthrough kuri coalition iria igaform other than United Democratic Alliance uria ingienda gukwira ni ati Mount Kenya region ni region imwe very important thini wa siasa cia bururi na andu aitu matitengeraga yes ni mathia kahora na we no wicirie ni uramarehere tubara twa kuma divide no riu ri na ma consider otherwise na mameka decision cia tene muno ati ni ukurehe mundu ati ajiririe ati anga kuhura uyu kuhura no it already it doesn't work like that yes ndakwira wega the bulk stop with we umite kuna bina kura cigana yes ono ngigeria ko sponsor ati na umite county tari na andu akuigana you never go anywhere ona thini wa Mount Kenya region yes na he county iria ciotaga kwaria to ina masses ya kuigana no ni hari county gitini citu no cina andu anini no mwaka thini wa siasa we talk about numbers you cannot ignore numbers no njuge wega ati this is the high time ithu to unite riwega few ni tondu tuona tugethi andu magithi kuma thire UDA mathire tondu ni monete kwina hopes magicambiririo andu amari thirikari na makona kwina hopes no hindi amagi ukire ri they have been slapped with a lot of taxes na matuika so surprised to riu ri iria wirirwo ati ni urarengwo igoti riri ni urendwo riheri ingiriri kwa muhano kwina igoti riroka ritagwo e-teams no mwaka all the system ukona system ya e-team kana ukona gadget ya e-teams nigetha uko ati ukiruta biacara thini wa Kenya kana ni kwendia mboga kana ni kwendia matunda kana ni gukua na boda boda kana ni gukua na kirori kana no makoko na that system nigetha uhote kurutithania wira na andu aria angi is going to be a very expensive way nigetha ya kuota andu kuingira thini wa hau na oima hau ni na taxi iregi gekienda kuga atiriri division ino ndiruta wira na mundu uria urenda gugatuika president
2027 ka 20 whatever no mangako na Mount Kenya region rutha ici no kuhurira turahurira tukirora ati Kingspin no ru Kingspin tha ici ona tungithi iguru kana thi cannot be a member of parliament who is a chairman of a particular committee in the parliament it automatically is the deputy president tondu we wina gitikiria kina riri kina use na reke nguire heguka ni ite icio ri nikona maundu maingi muno tondu we na ukigeria guthia sa member of parliament no ndungicindana na deputy president thiini wa ini commotion tondu deputy president is entitled to helicopter we no nguhio muthi rucio ni agakuhe yake ca ikoguo ri andu aitu ingimera mathina mbere kuhorera uguo mucere ni wa mboco wetera ihuo mai no tene no ni maundu ni mekuiga hata kiuria ndakorina ni tukuria kiuria gikiriki ni twahitirie kuingira kiama-ini kia UDA tutari na kiama gitu tondu ni mugathe former president ni atwini kana ni akorirwo gitwira muno mutigetikire kuraga kiama kia Jubilee tondu ni mugo na ni tuonete atongoria matiganite ari hamwe no uria wari governor wa tene wa Kiambu Kabogo mundu gwitwo Waititu atongoria matiganite na aria mari UDA ni ndonire nginya women rep wa kuria Murang'a Betty Maina akiuga ati uguo akorwo ahutiriria magoti maya ni matuhinyiririe na nowe wa kuithirie rwimbo rwa ni tugokira ndio tobe tukirie mweri wako niguo director kwa Ranjira tobe tukirie thegio muno mundu gwitwo Monica Watire gakiuga kuma kuri mwena wa Ndaguriti market mundu gwitwo Peter wa Dr. Hook Dr. Hook kumogerie salimika sana Dr. Hook mundu gwitwo Karis Mobile asanteni sana tobe tuikirie tugicokereria riru ni hindi tobi uteti wa gitaro kia Mount Kenya tukurania ndama ici irathako atia na niki kiracungiriria amwe atongoria ria mari thirikari-ini kuona ati kana toguo wakorwo kiigua njatukanio ni rareho ithuĩ turenda mundu ng'ania tuke niwe Kingpin na ithuĩ tuwing'ania niwe Kingpin na kuri andu marugamite makauga ati former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ndari aneana muthegi no we uri naguo macio na mangi maingi ni twacokereria tobe tuikirie guku ni kwa Muthingi TV no korokenia na ithuĩ kuri mona wa Facebook @Muthingi TV mahinda mothe watutigira ndumiriri ya kunguhe kuu ni tuko tukimemukira tuikirie ni turacokereria Mambo imekuwa ngumu sana na tumetesa sana, hata hatujui hii corona iliingia kwa nini. Because of you, Lotto Foundation has been changing lives. During the peak of COVID-19, when times were difficult, Lotto was there. When the country was hit hard by severe drought, Lotto stepped in. Whenever schools and hospitals are in need, Lotto has always been ready to offer a helping hand. When Team Kenya was at the Olympics, This is our 6th year as the main sponsor of the National Cross Country Championship. Lotto has walked the journey with our athletes. Thank you for supporting Kenyans. Every time you play Lotto, 25% goes into Lotto Foundation. Lotto Foundation, thank you so much for remembering us. Guy, we lack words. Lotto will always be there. When you win, Kenya wins. Kia gutire ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngo-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihangeri guku kwa Muthingi TV. Uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia. Tuthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngiandikwo ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni o kiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko tabarira-ini ya mwihangeri o guku kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi.
o mundu ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie no to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria magoro yake hihi o ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino kana ni indo iria ikoragwo nyumba-ini ino ni ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na meriria maku na tũgacitua ũikaro waku nĩ riboti iria tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Rĩrĩa nengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magĩrĩro-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndioka tunohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Teri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Muthingi TV. Aya, ngatho cia mwanya nĩ twacokereria oro rĩngĩ ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra ĩrĩa ĩkĩrĩrĩra-inĩ nĩ Igaguriro na gũkũ nĩ kwa Muthingi TV tũgĩkiuga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema na niĩ ũkanjĩta Kariuki wa Nduati. Ageni arĩa ngĩrĩ nao gũkũ studio nĩ ethathauria maũndũ ma kĩũteti, nĩ ngĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Danson na oro hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kiboko ũrĩa twagĩthiru nake kana twathi na mbere na gũthatharũra maũndũ maya. Nĩ tũrania atĩrĩrĩ, kĩũria tũtanaikĩrie ndatiga twatiga turania Agĩkũyũ, andũ arĩa me gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ, nĩ twakorirwo tũgĩka ihĩtia kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA kana Agĩkũyũ nĩ makorirwo magĩka ihĩtia kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA matarĩ na kĩama kĩao marũgamĩrĩire kana matarĩ na meri yao. Nĩ ũndũ tuonete ũkĩonekana gũkĩrwo na njĩra nene nĩ atongoria matiganĩte makiuga narĩ korwo nĩ twamenyaga nĩ tũngĩakorirwo tũkĩingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA. Tũrĩ na kĩama gitũ kĩrĩa tũngĩta gitũ na mũgathe kana President Mũhuru kwĩra Uhuru wa Kenyatta nĩ atũtindĩkĩrĩirie mũno kĩama gĩgwĩtwo Jubilee. Oro rĩngĩ karibuni sana ageni akwa, tũgĩthiru na mbere na gũthathaũra maũndũ maya. He handũ twatigĩra mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kiboko, no tũkwanjĩrĩria na Mr. Danson haha. Kĩũria kĩa kĩama na harĩ mũndũ wanjĩrĩire atĩ 30% ya kĩrĩa ũreka no mũhaka kĩama gĩkorwo kĩna boost nene mũno. Nĩ twakorirwo tũkĩhĩtia kũringana nawe na nĩ tuogomire na thutha-inĩ ũcio maũndũ makahana atĩa? Wa mbere ũingĩ wa atongoria mathurirwo arĩa mathurirwo na kĩama kĩa United Democratic Alliance mahana mũhiki wathire kũhika. Ndathiana kĩndũ ndathiaga ũikarĩngĩ nakuo karĩa kemwe kũringana na ũhiki ũrĩa ũhana kana agagĩthiĩ abangĩrwo agakĩracĩrio ageka atĩa. No rĩu akinya kũracĩrio matiaracĩirio. Wa mbere mathire moete mĩrigo mathiĩte matoyo na ũrĩa kũhana na no wega tondũ nake mũtumia nĩ akorwo mũndũ ũmwe very visionary, nĩ athiaga akahika kinya kũndũ atoĩ na agagĩthiĩ agatherema magatherema. No rĩu haha kĩama
wa mbere nĩ twathiĩte tũgaikara kwa mũndũ ngaraci kana gwake nyũmba agakinya handũ akwa ndenda kũripea nyũmba yakwa we agathiĩ nyũmba ĩrĩa ĩngĩ rĩu we na yakwĩra caria kwa kwamba gũikara nĩ nyambe thondeke nyũmba yakwa ũguo nĩguo gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩhana tondũ rĩrĩa mathire makĩingĩra alliance nĩ matarĩ na kĩama kĩao hau noho mathirĩire gĩsiasa na njĩra ĩno ũngĩrora maũndũ marĩa marekwo Western Kenya na itarũ iria ciĩna ciama andũ maingĩrie na ciama nĩ kwekwo maũndũ maingĩ gũkĩra marĩa marekwo gĩtarũ kĩa Mount Kenya kana kĩa irĩma-inĩ nĩkĩ arĩa mena power ĩrĩa mara negotiate nayo ithuĩ tuoka twĩ kĩama ũratũhe kĩ aya maingĩra mũndũ eika ndũkaerwo atĩ mũndũ aingĩrie UDA kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya atarĩ na kĩama o athiĩ gũtũ represent athire na interest yake no akorwo akinya kũ nĩ arutaga wĩra no nĩ amenya mũthenya ũmwe no agavurushwo kana mwene nyũmba angĩrakara aigua mũtiramũtwara wega kũmwĩra mwĩkũrĩa mũimĩte cokai no kũrĩa mũimĩte mwatigĩte mwacina koguo tumi ngĩrora ũndũ ũcio twabatiĩ kũingĩra na kĩama thĩinĩ wa muungano ũrĩkũ na no igua nĩ United Democratic Alliance inyuĩ mwathire magũrũ atĩ arĩa angĩ magĩthiĩ na ngari mũndũ gĩtũrwo icio akire gakiro ndareka gakihetu niguo gakire gakiro ndareka gakihetu na nĩ twerirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩtwĩra nĩ mũrambi kĩndũ gĩtagwo political blunder no akĩmani wa Icũng'wa na Ndindi Nyoro na Rigathi wa Gachagua deputy president yumiria marumaga mũthuri ũcio na tũtingĩahotire kũ reason turarĩ kuona oro rĩu na turakire mwena ũcio nĩ tũĩ how things were tough na andũ matiaheirwo chance ya gwĩciria na tutecejia twahota gwĩkora tũgĩthiĩ gĩthurano tũtarĩ na kĩama tukorwo twĩ at the mercy of others nĩ twagĩrĩire twĩcirie mũno tondũ na te kĩama gitũ kĩa Jubilee tũramenya kana kĩna Sabi mũndũ gwĩtwo Kanini Kega kana kĩna Kĩoni nduramenya kuria ni riku aya magatwarwo na guku aya nao mena riu ni uhoro muru muno na kireko gukwaja kiradivaido no agikuyu aitu toima hau tugagithia ciama iria ingĩ cia kabogo itiahotire gu take off icio ingĩ ciahotire gu take off to nona ina tia githurirwo na governor ciama ta kiria kiari kia kuria ona gitia gitikira ona kio kikira na MCA koguo tugakiuga ati is the high time twaire gucokanira hamwe atongori tumambia gucokanira hamwe tukona one political vehicle because when you have one political vehicle ni tukuhota gutwara agenda citu be nikio rona agenda citu tirahota guci forward mundu gwitoga thoni wa muco bati ndakinegena na guku ni undu coffee farmers matiraheo kiria magirire mendaga aga 6 billion na kuria rugongo mendaga billion magana ni maneyo no aya matiane niguo gukona ati maundu maitu no kuhinyika marahinyika niki we don't have a political vehicle which we can use to kwariria maundu maitu na ni witaithio maundu maitu ni mahuthu muno tegu ngirora thini wa Kenya itu constituency ta Garissa ntoragia horo yo kaingĩ muno ikona ikia kura 5,000 kuru witwo riru gukona ikia kura 300 ithuĩ tuigĩte atiriri one man one vote one shilling niko atongoria kamatari maitho aria mathurĩtwo twina nginya majority leader ndonaga ũndũ ũcio niguo ngĩtũteithia agĩthiĩ haya na basari haraheana ciringi 5 besa stagiteithia mundu na hari na mundu ramukira ngiri na hari he mundu uratoro Harvard University na BIC cia CDF do we see atongoria yari ni mari na vision ni monaga kuria tumite na kuria turoreta population itu ndo gukurera akura ono ko tukinyirio muno ni uhoro wa njohi niguo otari gicuje kinene kia arumia ituku uria macirani everywhere in Mount Kenya region ni mahinyeirio muno ni njohi but also atongoria ameko ni mararora uhoro wa ruci ni meyendio muthi me thirikari ni umuthi no gutiri undu turagwo ona ndari kanjura ndoimire Uhuru arari president ni aroimire Kibaki ari president ni oimire Moi ari president ni oimire the same case ati ona tauta kuria gwitu kwa ina mubugeta o muite ni oimire Guya-ini oimire Icũng'wa nake ni ekuma ito niguo muturiri othiaga gutiri mundu uturaga na riu ri ukiuma handu ri watiga hahana atia no watiga hehega ukira uria wakorire mundu wena policy taici majority leader kana andu amethi na Ndindi Nyoro acio wira maire uko makiruta munene muno no autigia ni marehere thini wa Mount Kenya region one man one
vote one shilling nigetha ithuothe tukibenefit cirigire yoneka thiini wa bururi wa Kenya mwana wa Garissa mwana wa Kiambu County mwana wa na guku Western mwana wa region iri ngiri agateithika equally tutiga utuika ati ciana citu ni cio ngombo tau na ira ni uronire ukiona we ni wa yes no ni ciana citu rero imira itire no ndungi tu hinyirikire piu aya atongoria marona uguo magakena hindi ya marahe andu a basari ya ciringi ngiri 2,500 na mwana ucio endo school fees yake tau kwaria matha ici twarie ma kimera giki ciana itacokete cukuru ni nyingi muno yes government quiet they are not talking yes mundu we anegerwo prado yake ri nena mushara wake ri arora twana twake twiri hau ri akaiganira na we ni muthuritwo ta mubunge agacoka akaheo giti kinene ta majority leader kana munene wa budget ka munene wa kindu kiria kingi ni atia mareka ni undu andu itora mahinyiririkite kaya atongoria ri nikio tweri rwega nikio huru ati mutinagia na atongoria haha mwagia na he class na wathuri he kundu kungimetaga mundu ngi na kuu atega flower girl ni andu mateciragia uhoro wa andu aitu andu aitu menda mathina biacara ni kuhingo irahingwo ciana itina hota gucokio cukuru cia form 1 mathina mekuo na nikio Kibaki okite na uhoro wa free education ne ni teithia ni ratuteithirie muno aya mekuo ri kuota theiri konga kiuga atiriri matire na voice to tutire na political party thikwaria hari akiama giki tiga jambere atwena othiini wa thirikari eno ya thiini wa Mount Kenya region ni mundu gwitwa Gathoni wa Mushomba tokeriu haha riu ningiturania atiriri effect iria nene tugucemania nayo na makiria riri tuthiete kana riri bururi uthiete uguo na uguo maundu mathiete na mbere na kuhana no wagweta uhoro wigi kindu gigwitwo ti one man one vote one shilling ni kuri na committee ya formirwo ya kindu gitagwo NADCO National Dialogue Committee na hari maundu maria makorirwo magisuggest mamwe ma maundu maya ni mari report ni ya committee ya wiguithanio ya BBI wa mbere BBI ni ya proposaga one man one vote one shilling number 2 ni ya proposaga ukrito kwa giti kia official opposition leader no nyita hamwe na macio ni kwali na reconstitution of the IEBC indo ici nyingi na iria ciariririo kamiti-ini ya NADCO ni ikuhituka kwirikanaga hindi ria president ali okite guku Mount Kenya the two in Mount Kenya ni etire abunge kuria Sagana State Lodge na kimera atiriri no tushire maundu maya mangi mothe no horo wa one man one vote one shilling ucio mutikagerie kwaria ni hatohetirie na thingira witu wa iregi wa Sagana ni wakwariria maundu ta maya yona ni hogukaga twetere bweshimwa niguo njuke report ya NADCO gwira report iria neanirwo ihano BBI kiria kieheretio no motion ya one man one vote one shilling the rest of your sharia paper icio citwaranetio guo area keherio na motionirio gwatire ria yeheririo moyuri atiriri turerwo ciana citu itikaria niki itigathome niki mukahura ruhi na andu aria meho ite-ini ni Mount Kenya aria mena ite icio nene cirendo cipush motion iriku no nyambe ngwire undu matwe Kenya 2027 matigakorwo ite-ini marikia gupusha agenda iria marapush they have become spent cartridge ni kuga riu ni ikorere arithathi ritie na wirongi na matigabatarikana ni uria ikarite giti-ini na mangia gwiciriria haha matige gwikira andu ao giterenge no magakorwo nao nio magithirira oha tondu nduri hindi ungieherio ndu uria urateithia Mount Kenya na mucoke muikare o thirikari-ini iyo mwagirwo na gukorwo mumite thirikari-ini tha ici tondu already ni amwira ndina goodwill now na inywe na no mwathi na mbere kuhura ruhi na igwa giwa most of the leaders meko ni flower girls marorio na guko hikiwe na guko na matiroria ne wao magathie tuhe mahua tuhe nguo ki ona igyo juga maroro jeans yao some of their genes and hormones are not masculine no metumira marutaga ri iyo ne guko expect hiki marute tondu hikiri Gathoni we exactly you see it is ona Gathoni agiro kureo mufuto aria mane o marinda undu wa keri kungikinya ati ciana citu iri thomaga na thina ni undu wa base na uko niko kwina magoti maria manene ni undu wa population maundu ma uraigwa tax kiongerera affect yo kuria kwina population na guko ni andu industrials what do we do atongoria twina o mairo ikondo muhutho muno igwe magoti maitu matigocoka kunganio ni national government magoti ni maikare county level we plan ourselves from the county levels igwe ri turi ni aga thirikari surplus tondu roko gatukama ugathie gutwara basari ya 100,000
kinya ugo waigua guthomithia kinya Harvard guku gutai mwana uingirite form 1 mekuo gicagi mate maraingira form 1 ni kwaga mbia wa keri na thirikari mbeca ici irekagiriria cia kugayana murutwo na thirikari yagirwo kwekerekeria 11,000 per term per student irekereirie less than 3,000 kugo already unakinya shukuru cienyewe cia Mount Kenya cia overburdened so uroko gacoko gatwira ati 1 man 1 vote 1 shilling they go through if it can't go through tika ikore magoti put them to your government akiri gitorogaria magoti akiri gwitu twarikia na githomo na fara na gwika maundu mau mothe ri thirikari tukumhe 15% icio tuheaga tugaruranie reverse roles ako thirikari atuhe 35% raici reke tunganagia tukaritain 65% 35 oyai Morano uria muturi wa mukura na 35 uria muturi atukara na 35 no uri uhoro ucio ni uhoro muhuthu muno niguo muno turari na example njega muno ya Mugathe Mwai wa Kibaki niguo Mwai wa Kibaki ekire undu muhuthu akiheria basari akiamba icio agistwara cukuru akiuga cukuru ni atu no riu ici twete mbeca tukaruta mbeca icio handu atuci twa cukuru tukanengere mubunge mubunge ri nene ria guthuire weri ni endete oyu we mwana ciana ciaku itangigithoma no reke twaragie ma mbeca ici ni cio ici abunge maraheo citwarwo mathukuru thukuru ikorwo ati githomo kihana gia tuhu gihana gia tuhu mwana wa muthini kana wa gitonga kana uria wothe mwana wothe muiru kana mweru tutige kuga muthini tondu narrative yo ni njuru muno na ndio thirikari ino irasti deki beg on ni narrative njuru muno tondu mwana ni athomaga agoka tawe kuria umite rigi umite kundu thiini muno no ukeruka ukoimira ukaruta wira ukaiyaga uteithio gaikarira haha ukagia kanyamu meha mahetia hatire mai ucoka mundu ngia gwita dynasty iyo ni narrative njuru muno a very evil narrative na ni tumaga andu matige kuruta wira nakio ini wireke tutige na hau niyo thirikari niyo mbeca itige kuhe mabunge abunge meherio gucoka kuheana basari na matigirwo wira wa kuhaka thukuru Rangi makiandika maritwa maorufi-ini uria mandikaga matigirwo wira ucio wira mbeca ici ingi cio citwarwo mathukuru taru nie kuria gwitu ndambiririe Delhi Secondary School ndambiririe Kikuyu Boys Secondary School ni ndambiririe icio cieri riu kwa muhano na aria angi maikiambiria kuria kungi ni mbeca ni twarwo ku cukuru imwe ni ya boarding na imwe ni ya day ciana ithiage for free ta day gutwikage ati we wa gura uniform wena ni wetwo wira waku ni guthie cukuru muciari atigirwo kurugira mwana irio no horo waku negere mubunge mbia ati aheane ibasa na ni wega mwiroreri wakwa na makiria handu hothe mugambo uyu na kana mutamburuko uyu rakinya umenye ati mubunge ukuhe basari ti favor akoragwo acha icio kau kana kiu ni kihoto gia kukuringana na katiba ya bururi wa Kenya no ni gwenda wari uguo ringi we kuria umite we andu akuu monaga tari favor mekagwo ni mundu fulani na ndikuga ni kuria tari ndue kukora ku mamenye wega ati gutire favor mundu cia mekaga ni bia ciao na ni ingiuga wega ati ni ingigia na chance ya guthie parliament na hihi no ko ni ngakimihoya ndu akuria Kikuyu gigakihe niguo nie ngathie njehe narrative ati mbeca cia basari cieherio pio cicokio mathukuru githomo gicokio ria kiari hindi ya Mwai wa Kibaki giatu giakirutaga wira mwana wothe kanini na kanene agatuika ni arathie thukuru na mahedi meni na maciburi maheo wira wa ku make sure utie mwana wemo no ru thaici ndungika oguo thaici more than 30-50% ya ciana ci meci wathio wania muciake wa nie ndire mbia utadu undu ucio niguo ucungiririe kana he handu mokorwo mohutia na njira nene no agithio muno kana ni mogithire ni mundu gwitwo Dr. Hook agakiuga kiri kindi kuria akikuyu atiriri keturanie kiuria kia uhoro rigi magoti maria makoretwo makirogotwo guku bururi-ini ndikorari na igutha nene na makiri hari president ria rerirwo ati ni urarogota magoti kana kuringana na amwe a mawokiri ria makiri ku makauga atiriri kurogota magoti ti uru no tiga kurogota magoti section imwe agikorwo ni magoti rogota kuria Kenya othe ni kuga atia president ni ugite andu aria mandikitwo mawira ni mararengwo gicunji fulani no riu no magateti undu ucio makiuga atiriri tiga kurenga gicunji kiu tu renga andu othe magoti agikorwo ni nyumba urenda tugiuka hau ri ni horo wigi riu uhoro wigi affordable housing in the country igoti nene nirionekanite gukorwo ikihura undu ucio number 2
igoti rĩa gũcokia macira riko rĩrakindĩra itua rĩa igoti nene rĩu cira ũcio ũtwarĩtwo in the Supreme Court handũ akinyĩte hakonania rĩu nginya mbara gatagatĩ ka mũcirithania mũnene na President William Ruto ĩkĩonekana rĩu nginya kumĩra kĩng'ang'a-inĩ twagweta magoti mũndũ gwĩtwo Danson Twanji nawe nĩkĩ kĩroka meciria-inĩ maku? Wa mbere ũrĩa ũroka meciria-inĩ makwa ũranyonia he manifesto ya either yarĩ fake kana rudderless and clueless. Tondũ rĩrĩa wokaga in power and I don't have a problem with him. Kana atĩ ndĩraegemea mwena wothe. I'm doing my analysis as an analyst, as an expert. Ĩrĩa iga atĩ wokire in power to ũrĩa woka kũruta wĩra ũgĩkora nĩ waheo power ũkĩanjia kũmaka ũkĩanjia kwĩkunya ũkĩũragia ĩ nĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ. You could not even believe it that you are elected. So rĩrĩa wanjia gũka haphazardly gũtinia andũ magoti ũratwĩra manifesto yaku ndĩarĩ kinya na budgeting time frame monitoring and evaluation ndũĩ kinya kũrĩa ũkaruta mbeca cia kũrani bũrũri na rĩrĩa ũgũka kũhe andũ magoti wa mbere kwĩna experts, economic experts arĩa mairwo gũkwĩra ũngĩũngania magoti maingĩ mũno this is the repercussion kana thĩna mũnene ũkaga ũũ ugacoka kũrĩa ũrarehe magoti rĩ uroka for example hũthĩre igoti rĩa nyũmba niĩ ndoire roni kana ngĩhinyĩria ngĩruta mbeca ciakwa ngĩaka nyũmba yakwa ũcoke ũnenge mbeca ingĩ cia gwĩka atĩa ugacoka ũigĩte nĩ cia nyũmba ũgĩcoka ũkiuga nĩ tax. Can you see trial and error kind of leadership? Kwa magoti maya maingĩ one nĩ maninaga bũrũri tondũ na ndũramanage ndwambĩte wĩkĩra kinya mikakati anti corruption ati mbeca ici ndongania this is where it is going ona we mwenyewe ndũĩ kũrĩa mbeca icio irathiĩ. Taxes ici nyingĩ one nĩ cia kũraga arĩmi anini arĩa ũraiga thirikari nĩ yang'ania but when you put a lot of taxes heoka trickle down effect wongerera maguta trickle down kinya kũrĩa thĩ na rĩu gwĩcia nĩguo metaga bottom up tondũ wakinya thĩna kũrĩa thĩ mbeca cianjagia kwambata nako handũ ha cikũrũke kũrĩ andũ ũkamba ikũrũkĩria policies and popular ũkanjia kũma tax mbeca ikambata igũrũ. I think that would reflect a bottom up kind of effect. No korwo nĩ bottom up ĩrĩa ya preachagwo hĩndĩ ĩyo rĩ I don't expect to see my taxes magoti maya mekuo. President nĩ anĩrĩire na akiuga atĩ gĩtũmi gĩake gwĩka maũndũ maya mothe number one they found empty coffers na ningĩ nĩ wega ũkĩmenya atĩ bũrũri nĩ wakĩrĩ mũnini wa president auga bũrũri warĩ nĩ HDU warĩ handũ horu. Okay ndĩkorwo HDU but tell me ũngĩũka ũkore gũtirĩ kĩndũ rĩ policy ciaku iroiga atĩa cia kũrevamp the economy. If you don't have economic stimulus programs and policies, you cannot revive an economy. Ndũngĩũkĩria economy, ndũngĩmĩũkĩria na gũtax andũ tondũ ũra tax andũ already andũ ũkama overburden koguo na small and medium enterprises they flop ciga collapse koguo na mbeca iria ũngĩronire rĩ nĩ waga na ikĩo ũrona magĩũka kinya land rates magekĩra mũgũnda waku mũgũnda obsolete atĩ waga kũrĩhagĩra magoti-inĩ backdate 2016. Actually nĩ onegĩka nĩ monete ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩhũranwo naguo nĩ mũndũ wĩtwo One Surveyor Kĩgathĩ na ũrĩa ugĩte atĩ 2016 act ya Kiambu County nĩ wegerorwo tondũ nĩguo ĩrauga na nĩ tũriga gũkorwo tũkĩaranĩria nake mũthenya wa Monday tabarĩra-inĩ yakwa ya kũrũng'aigĩre na nĩ ugire land rate kana land rates icio no mũhaka irorwo werũ na ngakĩona gavana wa Matangi nĩ ũrĩtie aya ma MCA makorwo makĩamend that tũthira mbere rĩu rakĩigua nĩkĩo ũrona makĩrehe kinya land rates mũndũ ũyũ wetha nĩ waguka nĩ waguka nĩ wathoguo mĩgũnda ĩno rĩrĩa kwarũagĩrwo wĩyathi andũ makĩneo mĩgũnda yao ũracoka ũkarehe a new kind of colonialism ũrenda gũtunya andũ mĩgũnda yao nĩgetha mũgũnda wa mũthuri akorwo nĩ wa mirioni ikũmi kĩerĩ akorwo nĩ nyina aikara kana nĩ cũwe rĩ nĩ wĩra gũthiĩ ahote kũrĩha land rates icio so ĩrakwĩra atĩ automatically mĩgũnda ĩyo nĩ ĩgatahwo na ũndũ ũyũ tondũ ũrahappen Kiambu na Mount Kenya region only rĩ ũndũ ũcio ũracoka ũgakwĩra atĩa rĩngĩ. There's a question to be asked. Kugo magoti ma ũrarenga maroka magakinya atĩ kinya ndĩ ũrĩrengagwo ũgĩthiĩ kĩoro wĩkĩre mita gwaku ũkahihinya mũrango ũguo nĩ ndaingĩra kĩoro. You see ĩtũrani atĩrĩrĩ nyũmba affordable housing tutanoka he mheshimiwa Kifuku. What's your take on the affordable housing? Rĩciria yaku nĩ ĩrĩkũ? Affordable housing rĩ to me it's a sham. It doesn't exist. Hati uruta affordable housing. Yes. Affordable housing koro uroka ugateithia individual kanegera mheshimiwa agathi andũ a matarĩ na nyũmba mũkamba mũgeka audit yao
mugacoka moka mukorania nigetha andu amagie na nyumba tugwika atia yes tuguthio na nona no ti ukio renge andu othe mbeca in the name of affordable housing ugacoka andu aya uga computer atia andu othe ni marenda mbeca akiria nyumba aria warengire mbeca ici. So affordable housing go create jobs for people. People can afford their houses. Whether ni kama mafati kana ni kama mirangi kai mathai na ona mundu na thuti ayo kana vithi daikara manyata na agakena muno. Affordable housing go ge define atia no ginya ko nyumba ya mahiga. Mheshimiwa Kifuko, uhoro w'igihe taxes uguto gukoretwo ndori ya Mr. Mungai. Woni waku ni riko iguru rĩgiĩ magoti maria makoretwo makirogotwo ni thirikari na muthia hena andu maratwirire ati kana andu makoretwo makiuga ati hatirĩ na thĩna wa kũrogota magoti kwona ati nĩtukona maumĩrĩra thutha-inĩ. Atiriri gatheti imwe ya muthenya wa umuthiri ikwandikite CBK hit borrowers with the highest loan rate in 12 years. Hau na mundu utathite cukuru ni anona thirikari yo ndira perform. Tondu hindi ria betia mundu interest ya 20% kana 25% uria bengi muiretia ri. Ni biacara iri kwa ungiruta thiini wa bururi wa Kenya. Na ni hau ndio ndoka atongoria aria mebunge theci gona ni atumumu. Kai matarona oguo. Interest eno guthitwo hasura na andu ma depend na oni acio hasura aziri. Mundu ucio wina gaburiza kana wina kanyamu gake ri. Ekuota ati akuriha ona nduthi ni gukirihika ona mboga ni gukirihika ona biacara othe ni gukiruteka. Very true. Ngoiga thirikari ino aiko hari undu ikite muna nikio iguire nginya mutoiga ati president wetu ina kenizaka ono wa ikirogota magoti no magoti tu ararogota atekwenda kumenya kana no ngirora tau nginya intake ya magoti ura makoretwo makirogota ta miaka yengi mithiru the former regime no ria mararogota muthi ni mathiete thi tondu wa hinya andu biacara cia thuka mundu ukiriha naki tau ici turaria na ni ndakwira kwina kindu gitagwo e-teams ijirege na ni gutuhihinya proper ni ama entrepreneur tutariri horo wa e-teams iroiga ati any bill irio yothe uri koragwo wi nayo expenses no mwake kagira e-teams na kuthega thogia na e-teams no mwaka ina cost cost yo ni igana mekota kugumibia hatiri mahitia mauko wina system hiyo na iko thirikari ya ituhe gadget icio kana system icio tuhu tono erigi ukakurogota mbeca ici ukerwa ati every expenses yothe uri tuko transact no mwakekagira thiini wa e-teams e-teams nayo nigetha ugisubmit mathabu maku athendo theia na ndio imwe twaragia maundu maya mundu wiho witu wa muthomu muno wi bungi akaiga ati niwe expert wa mathabu akoiga ithu turi akigu but now the truth of the matter ni ati wete utaga biacara we ikaraga thi ithu ni ithu tuko tugika maundu mau realistically ni ithu tu biacara ini ri turaruta ni ithu tura submit maundu mau ni ithu tura invoice institution na e-teams invoices ni ithu tura issue e-teams receipt so we understand than him we ni guthoma thomire kia marua he might be a rounded fool as we are doing them realistically ni ithu tuweka practically koguo tugika maundu maya maundu mamwe akirage mau athomete cukuru ni matuikire absolute ni mathirire thutha ici turaria atiriri ni ndina biacara biacara na no kanida beria gutosho interest ya 25% niguo ni profit adirona ni ya 15% ni gutofora yetofora so easy koguo ni wira uyagire kwa kiruta tha ici ti wa guthi kugamba maundu mau aragamba nako ni maundu maguka guthoteithia andu a biacara ni tono gicungi kiria kinene muno gikuo thiini wa bururi uyu riu ngiuka Kikuyu town hwaini street ciothe iria main tene ya guikuruka na thoko na iria giciko ciurite andu go makiedia vegetables guo kina ni andu ahuthu andu anani agukomba mako mundu athiaga komba gathia kagira murigo wacoka wa maringa wareka interest ya bati oguo ni megutofora koguo ngoiga atiri iyo ni taxi muhinyiriria andu muno housing revenue nayo dirari correct the idea was so good but done at the wrong time tondu thaici andu ni ahutu ndungihe mundu muhutu nyumba ndungi muhairio de kuraraja araraja esirie nigetha hote gukana dina mbere haya uhoro wa ta mundu ma medical ti muru no thirikari yagire provide itige gwikira thini wa mushara ningi ni ongira percentage why can't it provide? Very true. That thing no ria very irritative no ria muru ni gwika maundu maya mothe without consultation without public participation une hede malaika toni marairwo ni igoti maregete gwika uguo niki ni kunyarara andu kandi kumbairai kandi kumamenai kandi kuona mari akiri no muhaka andu ma involve na andu maroiga atiri na thauti nene matirenda house levy niguo
matirenda kurengagwo house levy matirenda kurengagwo mbeca icio ingi marekwo mambe me yake na tubeca twa tunini mena tuo thirikari icarie njira ina njira nyingi muno cia guthondeka mbeca no ngacoka ngona tata review tu yathaga ni ta hari andu angi maroima na nja magoka gutwira uria tugwika magoka tubukahihinywo to tari maundu maria mekuo magutwira ati ni mwari ha Euroboard reke nguri atiriri andu amekuo ni wega muno maundu mo magitwiraga but I can tell you one thing they were part of the system. Our current president was the deputy president for 10 years. And he had all the line. Yes. He had ona mahitania na munene wake ri kana makuiguithania no ari thini wa system ni okiriria agioka agitwira kuhana gutari kana we no campaign yake ekaga na maundu maria atwiraga riu namo matirahinga very true matirahinga yes tau ningi tugikirikia campaign to ni ndari mwena wa Jubilee kuria Kikuyu ndacemania na nake makija ithe twiro turi heo runi rwa 100 itha ici kugetika runi karia karutirwo kahacura ga ciringi 500 ni karemire kuihika niki tondu ona wathi kugeria biacara ya kwendia matumbi matiragurika to andu matire na mbia cia kugura. And we still have readers in Mount Kenya region who claims that they are there. Magacoka andu acio the same readers makahura mutongoria ta utakimari wa matangi uri urageria kuheana tucui agakuhe makorofia agakuekiria kingi kiria kingi mbembe cia kuhanda na fertilizer agateithia kageria guguteithia na wira ora mararuta munene ni guthi ku sponsor ya mangieheria mundu tori riu ri tugakiurania atiriri gathoni wa mucomba rindikie na kiugo giki na niho tukite hau orero uguo gatheti ya The Standard hau kurahutia ni tariri at the sharp rise in interest rates is also a threat threatens to choke economic growth as it will lift the borrowing cost and encourage cutting cost or saving overspending interest and hiring experts. Kaguo cio ni ataramu akiria ni makoretwo makiruta makiuga ati ouo Mheshimiwa Kifuku atariria ati riu CBK ni ugite ati ona thengia maya mothe riu ni akoretwo kiona ati undu no onekanite gukorwo kiambatira na ndora irugamire kiru gukinyeria 160 kindu 160 taura haha ino haha taura hau ni musema kweli da utakuga julia haha rora haha somewhere here 160.35 no riu ni agatheti riu realistic in the market ikindu almost 170 in the market now nige he maundu meho mandikawo haha na no ndia mundu ni athitha ici athi bureau tha ici aigire arore kana ni okora kindu ta kiu kana ari bengi iyo wi hau iyo ya bengi iyo yanyu nigetha riu tuote kwira andu aya ati andu ameciragia ni athomu the educated fools aria matari na realistic things at their hands tumere they are so foolish tondu matire na maundu and their issues maundu mamenyekaga muci umenyekaga ndi murariti muroki aya agithomo ni kuroka marokaga ametua ni athomu no ithuĩ ni ithuĩ turuta biacara niĩ ni ati andiko 160 dathi thaici gucenjia ngoderio 167 to 170 no na gutiri undu gwika wenda ukora nduka-ini yaku either I buy or I leave. It's so simple. Very simple. Ndio tugicokereria tuko tukereria uhoro wige uteti wa county ya Kiambu na niki kirariaga kiria kingi ndona tutigia less than 15 minutes no ru na giteo kinenere twambe tuikirie ugo niguo ndereti itu muthenya mumuthe githiete ru na mbere na ngakihoka ni wathi na mbere na gugithoma maundu meina matatu ni gukorwo ngigiania na inyu kuri mena Facebook ona twaikiria kana twacokereria ru choke tuyuria atiriri gathoni wa mucomba nowe mundu uri urugamite na maga kiuga ati kana nowe guciria mubunge kuma Mount Kenya uria wareganire na kindu gigwitwo finance bill ethiete ru na mbere na gutetia utongoria wa President William Ruto na thengia we gukorwo ni athurirwo na ngwataniro ya United Democratic Alliance kana kiama kia UDA maya magithiaga na mbere mwerekera wa county no ya Kiambu ni uriku gitumi ithu kurongoreria Kiambu ni umenyaga wega ati tuma county ya Nairobi tuingiraga county ya Kiambu in terms of number 1 revenue collection na andu ingi mekwirikanaga ati Kiambu ni o bedroom ya andu aria makirutaga wira Nairobi koguo ni county tutagitigana thutha ni makinya mariko wa matangi akoretwo gitabania magutigirira ati county ro ni okera na ni acokia riri wayo haria wari macio na mangi maingi athathauria kwa maundu make uteti ni megukoma magiturungira icio twambe tuikirie mwerekeri wako ni turacokereria.
Leo tuko KNH Othaya Level 6 Hospital kwa hisani yako. Every time unapocheza loto 25% na kuja kwa ground kubadilisha jamii, kusaidia jamii. Leo tumekuja hapa, tuko na shughuli kadha wa kadha. Ya kwanza, tunapanda miti zaidi ya 500. While we are planting trees, one is about the conservation of the environment, the other one is about soil erosion prevention, and very many other things that will come after the tree has grown. Yote ni kwa hisani ya Lotto Foundation. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you very much for Lotto Foundation. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya, lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalia barabara. Mamiseni gari hapa tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dairy Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. What about mambo fantastic if not scholastic? Chota kuchota na Hetia Supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi 1,000, wewe unaingia kwa promotion ya chota kuchota na Hetia Supermarket. Watu wanaendelea kushinda ndani ya Hetia Supermarket. Ndio. Mwana tata kitoko. Wewe na nini? Yote. Hamsa. Wewe nalala. Karibu ndani ya Hetia Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Watu wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini? Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, instant prizes na zawadi zingine kemkem. Chota kuchota imethaminiwa na Hetia's Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clover's Food Products, Velvet, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Masterchef, Toilex, Coolsip, Mika, Wash Ultra, Philos, Prestol, Nivea, My Choice, Ushindi, Fresh Fry, Arimis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose,
Mentos, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Elbins, Unilever, Fresh, unga wa dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la chota kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024. Hetia Supermarket, a world of choice. Haya, gatho cia mwanya ni guthi na mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ tabarira ĩrĩa ĩkirĩrĩra-inĩ nĩ tabarira ya Igaguriro, na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũragithi na mbere na guthoma kaũndũ kana merĩ na makĩria kumanagia na thathũria kwa maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo ma kĩũteti. Nĩ mwakĩigua ũrĩa kana kũrĩa tũgĩkorwo tũkĩhutĩrĩria na njĩra nene mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩmũrĩkwo na njĩra nene na warie nĩ ngathĩti iria ikĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. No rĩu ndĩrenda tũikũrũke hani nginyagia rĩu kũrĩa matũra-inĩ tũrania atĩrĩrĩ, maũndũ mahana atĩa na maragĩthi na mbere na kwĩgariũra atĩa kuma kaunti itiganĩte. Rĩu nĩ tũkwamba tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na kaunti ĩrĩa ĩtongoragio nĩ gavana wa Matangi. Tũranie na kuo kũhana atĩa tondũ twakiugĩte kana rĩa mũthia rĩrĩa ndakĩiguĩte ndaiguĩte mũndũ akiuga atĩ Kiambu kwĩna mbu. Tũranie mbu ĩno nĩ horerete. Karibuni sana once again ageni akwa ikereka-inĩ rĩu rĩrĩ rĩa mũthia rĩa gũtirĩ ũhoro ũyũ tũkwenjia na mũndũ gwĩtwo Danson. Ngucanio gatagatĩ ka gavana wa Kiambu oro hamwe na mũndũ gwĩtwo MP na kana igũrũ rĩa MCA. Rĩrĩa ũhoro ũcio wahanĩka nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku? Wambere kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ yes nĩ atĩ one hena wenjino kuri ũrenda gũthiĩ na mbere. Yes. Wa kerĩ hena mũndũ wĩ handũ ũrathogotha nĩguo atĩ thiĩ mũthogothe. Yes. Wa gatatũ nĩ siasa cia kũgayania andũ nĩgetha mate direction matige kuona mathĩna marĩa meko. Yes. Kana nĩgetha mawatho matarĩ popular mahĩtũke. Wa mbere wenjino kuri ũkaga atĩa? Niĩ nĩ ndathurwo ndĩ gavana heane mũhano. Yes. Kwĩ andũ marenda kũrĩa mĩgũnda ya Kiambu, kwĩ andũ marenda kũhinyĩrĩria andũ a Kiambu na nĩ marenda tũrute wĩra ũcio nao na nĩ marenda ndĩmagaĩre kĩgĩna kĩrĩa gĩũkaga Kiambu kama gũthoma mũndũ mũhuko whether nĩ MP kana nĩ MCA. Na hakinya hau nĩho wonaga mbara ici ikĩgathĩ tondũ maroiga hĩ gavana nĩ areka ũna nake gavana akamwĩra atĩ andũ aya marenda ndĩmagaĩre mbeca ici. Ũcio nĩguo ndeta wenjino kuri. Wa kerĩ kwĩna andũ angĩ nao makoragwo mataiganĩire atĩ mũtongoria ũcio wĩ kũu tũkũmũthigitha nĩgetha Kiambu ndĩkarutĩrwo wĩra tondũ tũtirenda Kiambu ĩkũre tondũ mbara ĩrĩa ĩ Kiambu na Mount Kenya rĩ na mũno rĩu tũhutie ngoro ya Mount Kenya Kiambu nĩ nene. Koguo ũkinyanĩra ndũrendwo wĩke atĩa? Ũkinyanĩre nĩgetha andũ acio makorwo marĩ o thutha. Wa kerĩ mawatho mau matarĩ mega nĩ ũrendwo ũhĩtũkie nĩgetha ĩno ĩretwo bedroom ya Nairobi rĩ andũ magatahwo ĩcoke ĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Na nĩkĩo ũrona land rates ici mara introduce ya 2017 na nĩ ũndũ ũmwe ingĩũria the governor current atigĩrĩre MCAs nĩ meheria ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũcio na tuonio nĩ weherio thĩinĩ wa Financial Act ya Kiambu tondũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe wĩna ũkora mũnene mũno thĩinĩ wa Kiambu tondũ ndũngĩ expect he cũcũ wĩho wĩna kĩea hũthĩre cũcũ ena mĩaka 67 urenda akaruta kũwĩra akakũrĩhĩre land rate ningĩ mũgũnda ũyũ wamũheire mĩgũnda ĩno ĩmwe yarũirwo kuma wĩyathi wacoka woka urenda kũmatunya rĩu ona wĩ mũru gũkĩra mũkoroni ũrĩa wathire andũ arĩkũ aya watho ũcio nĩ ũthiĩ weherio na nĩguo aigua ngĩkwĩra kwĩ andũ mekũhũraga matangi nĩgetha watho ũcio ũhote kũrutithio wĩra. Nake gavana angĩaga kũhingũka maitho oige tindĩ ndaũrehire ndahũthĩra watho warehirwo ndũngĩkora maĩ mekĩre thumu nawe ũthiĩ na mbere kũhe ciana ciaku itathumu ũcio nĩ athiĩ ite thumu ũcio wa land rates rĩkũ. Wa gatatũ nĩguo ngwĩrire he ũndũ ũngĩ naguo ũkaga tarĩu mathĩna marĩa mena thirikari ĩno nĩ maingĩ mũno na to thirikari ĩno na thirikari ingĩ nĩ gũthiaga gũkarehwo siasa ingĩ cia mbara ugakora nĩ mararũa nĩgetha mũtige gũ-focus na kĩrĩa mwagĩrĩirwo gwĩkĩrwo mũconcentrate na mbara irĩkũ. Na ũndũ ũmwe nĩ ũkaga naguo wa mũico rĩ hagoka atĩa atĩ he andũ marona rĩngĩ gavana wa Matangi threat kũrĩ o tangĩtuĩka deputy president tangĩtuĩka president
ucio naguo mbara nĩ yumaga nako na igũrũ ĩgoka ĩikũrũkĩte thĩ mũndũ ũcio tageria kũmũtĩm tondũ tũrona gũgĩkinya mwaka ũngĩ wa gĩthurano rĩ ndegũtũtũhia more popular rĩu mau mothe nĩ maũndũ makoragwo kuo na mathũkagia ciaca cia Kiambu nĩkĩo ũrona rĩngĩ mbara ciĩho no naguo tarĩu nĩtũreragwo ma MC nĩ mendaga gũkĩra ndiũĩ kana mbeca akĩmahĩire magĩkira no twethe gũgĩthura wa mbere niĩ no nyende kuga atĩ harĩ na narrative imwe koretwo ĩgĩthiũrũrũka thĩinĩ wa matũũra-inĩ na nĩ twamĩiguire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mathiko ma mũthuri wa wĩrĩire bũrũri ũyũ mũno gwĩtwo Ndome wa Magata nĩ ararĩ activist mũnene mũno na Ngai ahurũkie ngoro ya muoyo wake handũ hega tondũ Ndome wa Magata nĩ ararĩrĩire bũrũri ũyũ mũno now andũ maroiga atĩrĩrĩ atĩ gavana erwo atĩ arute mawĩra marĩa andũ matangĩhota kwĩrutĩra but o thirikari ya county yaombirwo nĩ thirikari ya macirani nĩgetha ĩ-empower mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa macirani na as much as governor wa Matangi nĩ areka maũndũ marĩa mangĩtonda gĩtigĩtwo na thutha nĩ arameka marĩa andũ matangĩhota kwĩkĩra ta kwĩka yakĩra bara na tũrike maũndũ maya nĩ matuĩkire separate nĩ harĩ maũndũ ma national government na nĩ harĩ maũndũ ma county government koguo njĩre andũ aitũ governor wa Matangi ndarĩ mahĩtia hĩtĩtie hĩndĩ araheana njui hĩndĩ araheana fertilizer hĩndĩ araheana tũkũrũe kana mĩkorobia ndarĩ handũ ahĩtĩtie kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ andũ acio andũ aitũ moe indo icio magerie gwĩteithia nacio tondũ thirikari ĩno ya county one of its agendas is to empower andũ ayo kũrĩa thĩinĩ wa county na ti thirikari ya Kiambu peke yake ona thirikari ya Nakuru thirikari ya Laikipia thirikari ya kũrĩa kũngĩ guothe ona ya Nairobi kũrĩa rĩu tũkoragwo tũrĩ thirikari yo wĩra wayo main hasa nĩ kũ-empower na gũthondeka tũcĩra tũrĩa tũnini twĩ kũu kwanyu nacio highway na ndĩra iria nene igathondekwo nĩ national government tugakorwo tũgĩtĩkia mathibitarĩ maitũ nacio thibitarĩ iria nene biũ ta Kenyatta National Hospital igatũkĩa nĩ national government tau nĩ ndĩronire mbara nĩ ikoretwo kuo nyingĩ mũno ũhoro wa Gatundu South na mũmbunge waku wĩtagwo Kagombe makĩgucania na ũhoro wa thibitarĩ wa mbere ndirikania andũ atĩ kũringana na harĩa ũhoro ũkinyĩte thikũ ici maũndũ ma tũhũ nĩ mathirĩte wathiĩ thibitarĩ icio na tau ira nĩ ndĩrekaga check kũrĩa gwitũ niĩ thibitarĩ ya Kari clinic na Gĩcũrũ clinic ciarĩ ward-inĩ yakwa na nĩ ndaciakithirie onokorwo nĩ irokire yarĩkio nĩ icung'wa nĩ saa no nĩ ndaciambĩrĩirie ndĩkanjũra hĩndĩ ya mĩaka ĩyo ndarĩ kuo koguo nĩ aratakwa no thiakwo ndĩrathirĩra ndĩrakora Gĩcũrũ clinic tondũ nĩ wanjĩte nĩ ũkũnjĩta ndĩrakora Kari clinic kwĩna ndawa ciũrĩte atĩa ndĩrakora Gĩcũrũ clinic nayo ĩna ndawa no rĩu ciothe nĩ iragĩsubmit thĩinĩ wa kũrĩa Rũthĩ sub county koguo thirikari ĩno itũ ya county na ndĩracoka ndĩrathi mũtũ-inĩ na kuo ti kũru mũtũ-inĩ nayo ĩ Nairobi itũ cio nĩ kũrĩa andũ aitũ magĩthiaga na kũrĩa ona niĩ ndĩ kũu no kuo ngũgĩthiĩ thirikari citũ cia county nĩ irageria no ndũ ũrangeria mũthenya wa ira ndiũĩ kana andũ nĩ maramenyire president wa Poshi ararĩ thĩinĩ wa Kiambu county nĩgetha ateithie ũhoro wa fire department ya Kiambu mũthuri ũyũ gwĩtwo wa Matangi nĩ arageria kũruta wĩra no nĩ tũronete gathoni nake aratwĩrire ũira handũ aratwĩra nake majority leader nĩwe wa sponsoraga kũhũra wa Matangi na nĩkĩo kĩte nginya kũrĩa nacio akanjia kũhũra father George MCA wa nacio atĩ tondũ atĩ nĩ arasupport wa Matangi na MCA agĩrĩire gũkorwo agĩfollow na akĩrũmĩrĩra governor MP no maũndũ maya nĩ maseparetirwo nĩ watho na nĩ ngoretwo ngiuga atĩ mũmbunge ũcio akoretwo akĩhũra every governor but rĩu ndĩ mũkenu mũno tondũ governor wa Matangi tu akũhũrwo nĩ mũmbunge ũcio nĩ kũronanirie mũmbunge ũcio tu wa level wa governor wa Matangi na Matangi igũrũ ona tũma guns to hĩndĩ ĩrĩa ũtũma guns kũrĩa thĩinĩ wa Siguna ward niĩ maũndũ maya ndĩ namo amatũmire mũthenya wa mbere mũthenya wa kerĩ ndahotire governor okire akĩhe andũ a Siguna ward indo iria mendaga agĩcoka akĩbanga mũcemanio ũngĩ nacio akĩmahe agĩbanga ũrĩa hangĩ agĩbanga ũngĩ kũna na nĩ arahota gũthiĩ na akahota kũhutia ngoro cia andũ noguo nĩguo tũrenda no ciĩtagwo siasa mũthuri akwĩra rĩu ciĩtagwo siasa niĩ to nĩ ona ũrĩa nĩ acainire mũno mũthuri nĩ explain wega mũno nĩ ona nĩ acainire mũno na we nĩ ũrenda gũkorwo gĩcaini na maũndũ mangĩ ũrageria ku explain matarĩ na njĩra andũ aya nĩ maratũ disappoint mũno to marĩ thirikari-inĩ ĩmwe na hĩndĩ ĩrĩa tũrona mũmbunge agĩthiĩ kũ blame MCA atĩ mena governor no the nĩ a UDA it's a shame nĩ tũkoiga atĩrĩrĩ atongoria governor wa Matangi arĩ wa UDA ni ndarĩ wa Jubilee
no ni aragenia to mena president wa poshi thini wa ngathiti ino nituramona makiaria uhoro uria tukuhota kuhurana na miaki ingihitia yuke rucio kamukora akihe andu fertilizer na mbebe mahande rucio rungi ukamukora akihe andu tucui na watongoria ya ngiri MP maya magi 12 no kanima koma 12 ka 13 12 no matige foro suit to mawe na bia cia constitution CDF na matige kuheaga andu tubesa twa basari tari kurugithio gutomena mbeca icio mathie parliament mahitukie watho muige basari is not important make our schools free. Yes, that is the only way. Na kigo kia mwisho gwenda kuga wathurwo wi mutongoria na wina twana twaku 12 na niwe wa entrustirwo utongoria ucio ni mundu ng'ania angikorwo wagirire ku make sure ati wa come out as a hero kwi ciana ciaku 12 ni uria wonania leadership njega not you come up ati ni mwana umwe uraegemea ciana ici ingi ugatigana nacio. Utongoria, the leadership dictates that you must sacrifice and you must lead by example. Dikwenda kuga ni ati andu no arie na macho ameona, arie na masikio amesikia. Interpretation is up to you. Haya, ni twariki murori wakora ri gatho cia mwanya no mutana kiuma ni gwenda mukiugi horo na once again ni ndamucokerie gatho ni gwitikira tunanire jungwa na nyuro Ruciini ruru na tukao tukerenia na Kenya matiganite mundu gwitwo Janice Njugu na akiuga good morning kuma kuri mwena wa Ikabura. Frank B Kama akiuga nake good morning, asante sana kama Musenangu kuma kuri mwena wa Gatondo South Division kia Mwagi. Pius Mwagi akiuga watching from Kenyatta Farm na akiuga kondani kama Mosquito mundu gwitwo Monica Watere kuma kuri mwena wa Dagureti. Peter Waga Shosho Kigumo ndani mundu gwitwo Karis wa mobile sasa akiuga tuned, asante sana mundu gwitwo T Dr Hook akiuga watching from Kikuyu na akiuga demugeithie na jiranene rure dereti kihano uguo ni twarikie no mutana kiumari mutikebe mugi horo twambe na mundu gwitwo Mr Danson tukorwo ugikiuga horo tukorwo tugitiriha ikereka riri ya show ino ya Igaguriro egiuga horo. Yes, undu maigiuga ugana bare ya jone atumia ekuhotanwo umenya na hindi ya wiyathi niguo arume mathi ndui kuria mathi tari atumia no maji bara makiwa maheoki mifuto akora arume ne magitigirire niguo gwenda kuhe wa musho papongezi ne kurugama na rurire rwito na athina mbere hawa kinyeire tondu ona ndiroiga aneo mifuto ya bugia yagiekirage amahe marinda make ni tondu haha riu togo toiga head ya devolution. We need to see our county getting the right thing. If not that, we keep for ourselves. Jokerie erorero gatho jokerie andu amuthengi gatho ukona inyuĩ guku ona gutwita thengio ni kundehera mweshimwa ona mako tutirigaine na gatho nyingi na ngacokia gatho na andu akuria gwitu na mucii majire ndehe ngithi ndaciamukira. Asante sana Mheshimiwa Kifuko. Nie ingenda gucokeria gatho muno mundu gwitwo governor wa Matagi wira ucio mwega araruta na njokerie gatho muno my MCA etagwo Naftali Munyaka ni aracokire mutambo iguru ni aroimite hanini ni murata wako, is my personal friend from the village turi agicagi kimwe no ni aracokire mutambo iguru ni tekugo ni amenya uri andoiga kama u aforo tugikoretwo nake tuthomete nake ni MCA wa Kikuta Father George tho the due respect nake ni muthuri ndite muno ngugweta ari atwaine ara tutwaine tutigutinda tugiko na mundu gwitwo Wambui ni MCA wa Kwera Muruizi ni murata wako nake ni aroneka ni aroimite mutambo iguru na uri acokete riu Wambui ye mutambo iguru macaria wa Wambui na ari angi othe methini wa Kiambu County tondu kindu kiria kina bata ni ndirenda kuigua andu aitu magiteithika na meherere mundu uyu wa bara nkei arwe iki tondu ni hari nake ni hakinyaga handu nake muthungu waimite kuria England tene muno akiuga atiriri price can be for a fall riu ri mutigane na mundu ucio mureke ati ugwe guthie mithie tutigiteithia wanjiku tondu
niĩ na ni kũrĩa gwitũ ndirikanagwo na tũmaũndũ tũrĩa tũnini ndahotire gwĩka hĩndĩ ĩyo ndahetwo ũtongoria and ũtongoria ndũtũraga ni for a very short time ukehera niĩ nĩ ndatongoria ndĩkanjũra ngĩcoka ngĩgĩtigĩra angĩ koguo ngiuge atĩ andũ a kũrĩa Kikuyu ndĩkĩmere atĩ tũthiĩ na mbere kũruta wĩra na kĩo ngwenda kũmwĩra kiugo kĩmwe tu ngwenda kũrĩkia nakĩo to all Kenyans maũndũ nĩ maritũhĩte mũno na nĩ tũraigua ta tũtuĩkĩte rejected nĩ thirikari but we can redirect ourselves wona kwaritu hamwe no garurira ika kaundu kaka kangi nigetha utige ku accept ati no aremwo ni guthomithia mwana no aremwo ni kwihe gya kuria so when you feel like you are rejected kindly redirect yourself and you'll make it. God bless you all. When you feel like you're rejected, redirect yourselves. Icio nicio ciugo iria tũgũtukana tũgũkorwo tũkĩtiriha show itũ nayo na rĩu ngwĩciria nĩ tũkũ-introduce segment ya ciugo cia mwĩhoko wa o mũthenya iria tũrĩkwĩraga mbere yawe gũthiĩ wĩra-inĩ kana gũthiĩ mathĩro rĩrĩa ũgĩthiaga. Tabarĩra ĩrĩa yuma rĩera-inĩ nĩ tabarĩra ya Igaguriro na gũkũ nĩko Mũthingi TV na nĩ ngatho cia mwanya nĩ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ. Hatikoragwo harĩ hahũthũ na makĩria harĩ ageni akwa ngamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũkatwaranĩria hamwe na inyuĩ na makĩria rũcinĩ rũrũ. Rĩu we nawe wĩ harĩa mũciĩ we nawe wĩ ngari-inĩ yaku ũgĩthiĩ wĩra-inĩ ngakwendithĩria mũthenya mwega na ngakĩhoka atĩ Ngai wa muoyo nĩ egũkũririkana na makĩria arathime wĩra wa moko maku. Mũthenya wa rũciũ wona Ngai agĩtũkinyanĩria na ũgakorwo haha na tũthiru na mbere na ũguo kana tũthiru na mbere na kwaranĩria ageni taya mahinda kwa mahinda nĩ ũrĩ monaga tũtiũkaga kũrũa tũkaga kwaria tondũ twakĩrirwo kwaria nĩ gũcira na nĩ ngwĩrire atĩ Agĩkũyũ nĩ moĩ kũhitha ndĩa no matiũĩ kũhitha ndeto. Mahinda mothe ni nawe twacemania na ũnjĩte Kariuki wa Nduati hatirĩ nganja irĩho nĩ ngũkorwo ngĩtĩka. Shalom and have a lovely and beautiful day ahead.